Treatment ya gatatũ nĩ diet. Haha nĩ ũkoraga patient nĩ aranjia gũcenjerio mĩrĩre. Nĩ acenjie. Number one tugire nĩkĩ cause? Ũnyui wa njohi. Tigana nayo. Iga kanyamũ thĩ mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Nyamũ ĩno nĩ ĩgũkũrũnda. Na nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga atĩ arakuire nĩ nĩakanĩtio njohi kana ũtarĩ ũigua andũ makuĩte nĩ njohi. Ĩĩ, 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 nĩ njiguĩte. Ona he hingo njĩrĩga kuona atumia makĩandama makauga njohi nĩ ĩragũithia kĩga. Macini ndĩroya. Ĩĩ, ndĩra- Nakorwo Ĩĩ. nakorwo karanja nĩ ĩragũithia macini rĩ, what is the damage ĩrĩa ĩreka thĩinĩ wa nda Mwĩrĩ, yaku? sure. Tiga na gũkũ tondũ no njũke nĩ nyuire excess ona ndi ndĩ mũndũ that's why I'm a man ndingĩgĩa na erection. Igua mũtumia nĩ marauga nĩ tũkwandamana tuwe mathĩgĩ. Niĩ ndiĩrĩga wĩra, niĩ kwatha niĩ nyotetio, niĩ ndĩrakwĩra ndingĩeterera. Acio me hinya mareterera. Rĩu rĩ. Njĩraga andũ andũ manjũra Betty ũkorwo wĩ mũhonoku. Ndĩ Icio, mũhonoku. mwene icio tũraria ũhoro wa indo igĩrĩ haha. Ĩĩ, maya nĩ maũndũ merĩ. Ĩĩ. He maũndũ ma thĩ na ma Ngai. Na ma Ngai tondũ wa rĩrĩ Karanja. Eh. Mũndũ athiĩ anyue na gũkũ. Nĩ ngũmũka ndĩmwarĩrie. Wa kerĩ ngona mũndũ ũyũ nĩ andwara mweri. No mene njĩrĩga kuona kahi tiga ũgakahinda. Ĩĩ nĩguo. Na mũtumia ona kahinda akĩrĩkia akorwo ahana thitima. Ko no ndĩrenda maĩ ma gwĩka atĩa? Ũkĩnyotoke. Ngũrie. Ngũrie kĩũria. Ũrĩ wona ngũkũ ĩna rugarĩ na ndĩrĩ matumbĩ? Ĩrutaga bunjo njũru mũno mũno. Mwĩkaga atĩa nĩguo mũnine Nĩ rugarĩ? gwetha ma ĩ hĩndĩ ciethagwo ĩkarindwo maĩ-inĩ. Exactly. Ĩĩ. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri eterere ngerinde. Atĩ atĩ tondũ nĩ ndaigua rĩu nĩ ndarĩkia kahinda ke ndĩthambe na maĩ mahehu. Ĩĩ. Ndũĩ tũra rũĩ. Ndũĩ tũra rũĩ. Ehe. Koguo ora ndigũkũra kawathiĩte maithinga. Mũrĩega, njĩtagwo David Ndũgũ, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku wakĩre aciari aku na ũikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ Ehe. kũndũ mũndũ angĩaka retirement home Ĩĩ. mũndũ angĩakĩra aciari ake Ehe. na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ Ĩĩ. mũgũnda ũyũ akawendia. Yes. Asante. Kwĩna maĩ, Ehe. kwĩna barabara, Kwĩna thukuru. kwĩna thitima. Ehe. Ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ Ĩĩ. nĩ Kĩharũ constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Choguo. Kĩharũ constituency. Ĩĩ wĩgũrĩre mburoti cia mũigana wa 50 by 100. At 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited Ehe. 0768 Ehe. 88 Ehe. 99 Ehe. 23 Ehe. ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ Ehe. onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo Ĩĩ. marĩ na mũgũnda na gũkũ tũmere atĩrĩrĩ Ĩĩ. ona ũngĩona Ngai ta aikara Ĩĩ. no agoka Aha. asante mwetere no ataragĩũka rĩ Ĩni. ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri thank you asante. Thank you. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga mũkawa wa Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Nĩ ũrĩũka one day wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaria rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire. Ũguo nĩguo twĩkaga na nĩkĩo tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria. No na wega ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa season ĩno kwĩna andũ metagwo Marvel Hill Safaris na magũbangagĩra thabarĩ yaku ya ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda na wambĩrĩrie gũthiĩ o kahora oro kahora. Makwĩraga atĩrĩrĩ, ndũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tũĩ kũna bata gũgathiĩ Mombatha, nĩ ũrabatara gũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai, nĩ ũrenda gũgathiĩ Masai Mara, ĩkorwo nĩ ũkwenda gũgathiĩ Nanyuki. Rĩu na mũbango wa kwambia gwĩbanga oro kahora oro kahora oro kahora. No wĩbange nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ thabarĩ yaku oro kahora oro kahora. Nakĩo tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no wambie gũbanga thabarĩ yaku oro kahora, ũkarĩhaga o kahora o kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kwĩna Mr. Ian wa Mavahui Safaris nĩgetha agũbangĩre thabarĩ yaku ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Tũbangagĩra thabarĩ, twabangĩra ũkahũthĩra transport ĩrĩkũ, ũgaikara thikũ cigana na kũrĩa mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩra. Macio mothe tũgagũbangĩra na njĩra njega. Ĩtĩkĩra kũmwarĩria na agũikie mbere na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Karibu sana. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa maũndũ ngũrani. Jane, you look smart. Thank you. Tũtiĩrĩgaine. Ma. Tũranagwo rĩmwe. Tũtiĩrĩgaine. Mĩhang'o. Na mĩhang'o anga nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega no nga kaĩ ũrarĩ na kũndũ ũra reduce weight tondũ nawe ndona nĩ ũreducĩte. Niĩ nganora ũkũrũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Nĩwona maica ma tũrathiĩ haha mbere. Ĩĩ. Twaga kũmarora ũmũthĩ. Ĩĩ. Haiya. Ena kaũndũ ndĩraiguire karamakio na mbere ũtũgeithĩtie na nĩ ngwenda ũtwĩre ĩ. Ehe. Na nĩ karamakirie mũno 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 especially ta ithuĩ arũme karanyonia atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twĩna nda ici mũrona twĩ nacio nĩ mũrimũ tũkuĩte. Mũkiuga nĩ ũtonga. Tũkiugaga atĩ mũndũ aroneka ena nda tarĩ mũndũ wĩ mũtongu, ndienda ngwendaga kuga wa bata ĩ. Tumbe nĩ mũrimũ. Ona tiga mũrimũ. Mugaga kĩu ĩyo rĩ he ũndũ ĩkoragwo na gũkũ bara woneka ũkore ũgetwo atĩa? Ĩĩ. Wesh. Ĩ ũgetwo mũhesh ũkorwo wĩ mũndũ wĩna indo. Na no thĩ no ũcio nĩ mũrimũ ũkuĩte. Ehe. Na to mũrimũ ũrĩa tũngiuga andũ meciragia wa hinya ũtuo. Nĩ andũ aingĩ meciria mũndũrũme ũrĩa ena nda nene rĩ, sexually is not performing. Tondũ rĩu andũ arĩa mekaga ũguo makompeaga makenda kuonia atĩ mũndũrũme wĩna nda rĩ ndangĩhota kuonana kĩmwĩrĩ nĩ tondũ wa nda yake ndĩrahota. Areka cicũ. Cia he moru ĩ. Angĩkũnyita kũgũthe ta arenda gũkũraga. Aya. Na nĩkĩo ngwĩre nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno na ũndũ thomithĩtie maũndũ maingĩ mũno rĩ. Niĩ ndiramenyaga ngima nĩ sugar. Aĩ nĩ sugar. Ndiramenyaga mũcere nĩ cukari. Ndiramenyaga cabaci nĩ cukari. Ni ndirarĩa wĩa. No akũrutire. Towe kũnjĩra gũkũ rĩu sometimes maũndũ mangĩ koguo indo icio ciothe ũrarĩa ũcoke rĩu rĩngĩ wongerere the processed sugar. Exactly. Atĩ ndũrenda cai ũtarĩ kĩ? Cukari. Ĩĩ. Ĩndĩ ona twanyua cai harĩa. Ĩĩ. Nĩwona ndawĩkĩra? Aca. Na ti kũrio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Na in fact ona tiga ũguo even cai I can't tell you the last time ndatekire. Ndũnyuaga cai? No nĩ tondũ nĩ ngũgwetereire tondũ nĩ ndagĩkinya mbere kidogo rĩ. Ĩĩ. Ndũngĩkinya atĩ mũtumia arigwo koyokĩte gũtega gũkũ. Akinya kĩanjĩtie kĩndũ. No ndũngĩikara. Na andũ magĩkuona makĩone biga. Mauga he eke ndĩtonyie metha-inĩ. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ mũtegi. Ĩĩ, we wĩ mwĩrutĩri wĩra. Ndakiuga nyue. Ĩĩ. But the fact nĩ atĩrĩrĩ. Ndũnyuaga cai? Rarely. No ni ta rĩu niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndĩrakĩnyua nginya ikombe ta ithathatũ cia cai. I was tondũ rĩu niĩ nĩ kũnyua kũnyua mwaikara na arata yu wenda kũnyua gacai. Tumbe nĩ thĩna. Rĩrĩa waikara na arata ĩ, ĩtagia maĩ magoka hau rita ĩmwe, ũkanyua kahora. Na maĩ no magũgũteithia ona kũ reduce weight because when you take water na rĩngĩ nĩ ũkũrĩte, ririkana kĩwango kĩa irio iria kĩrĩa irio iria cigũka rĩngĩ o hau mwetereire ara age o rĩrĩ mũrateretanga rĩ, ũkũrĩa kĩndũ kĩnini tondũ maĩ ma nĩ mekire atĩa? Nĩ ma occupy the space. But what Okay. we, but what we, what, what we normally do, twendaga kũnyua maĩ ngirathi ĩmwe twarĩkia gwĩka atĩa? Kũrĩa. Twĩkaga opposite. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũkoraga nao there are people marakorwo na kĩndũ gĩtagwo struggle to lose weight. For me I can see also you have reduced. Nĩ ngeretie by the way nĩ ndĩratigania na cai. Yes. Ngatiga na macukari maingĩ rĩu nĩ ndĩrathiĩ ndigĩte biũ. Ĩĩ. Na starch. Tondũ one of the goals yakwa ya 2026 Yes. yarĩ na nĩho twambĩrĩrie conversation nĩgetha ũtũgeithie. Kĩndũ kĩmwe ndambĩte ndendete kũrora mũno expect 2026 it is health. Yeah. Tondũ andũ aingĩ mũno nĩ tũbangaga ũhoro wĩgiĩ future, ũgabanga ũka invest manyũmba, makari, no gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkagĩra kũrora mwĩrĩ ũrĩa ũgathiĩ naguo 2027. Ngũrie kĩũria. Ĩĩ. Ngari to nĩ ũrĩ rĩ, Ĩĩ. tondũ wangora harĩa rĩ. Ĩĩ. Ĩna insurance? Ĩna insurance. Na whichever. But as long as ĩna insurance. Kwanja ĩkorwo ĩ comprehensive, yes. Ndirenda kuga either, as long as there is a insurance, onokorwo nĩ third party. It's okay. Ngari ĩyo ndĩngiumĩra bara tondũ ũretigĩra kĩndũ kĩmwe mũno mũno wa third party rĩ, etigagĩra mũthigari. Na nĩkĩo gĩtũmaga amĩoe. Mĩoe no tondũ ndaroya, no nĩ kũrora rĩrĩ risk ĩrĩa ngari ĩyo ĩngĩka, wĩkore atĩrĩ mbia iria ũgũcoka mũhuko ũrute na nĩcio nini ũngĩaruta rĩrĩa wĩkĩrire kĩ comprehensive. But in our health, do people insure their body? We don't. Ona ũgĩkĩrora andũ aingĩ mũno, they do not have a health insurance. That is it. Tiguo ngwendaga gũkuonia, arabu mũtinde mũkiuga atĩrĩrĩ, kasongo kasongo athiĩ agakuoera SHA nĩguo thiĩ ũkoe. Ĩĩ, nĩ ũthiĩ Nĩ woe. example ndĩraheana. Ĩĩ, nĩ example ũraheana. Tondũ for example, if SHA he andũ ĩrĩthi gũteithia wherever ĩ kana insurance we woete rĩ, which cover have you taken for yourself? Tondũ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ona aumagare ũguo na tũtiugaga atĩ gũtirĩ mũndũ abangaga mũti Mũtino. Mũtino. No wĩna ngari, no wĩ sure ngari yakwa nĩ comprehend No we wĩ thĩinĩ ndereba ndũrĩ covered. Ona ũndũ ũmwe ũniamizaga, because most of us twaragia rũthiomi rũrũ rĩmwe, we are farmers. Wĩkoraga mũndũ nginya nĩoĩ ng'ombe yake rĩrĩa yendaga ndume, nĩoĩ cumbĩ ũrĩa ĩrabatara kũrĩa. Amba ũcoke haha, ng'ombe nĩ akũmĩethera mbegũ mbegũ na mĩrĩhĩre kĩ AI. AI na ona cumbĩ wa kũhota nĩgetha ĩgĩe na rugarĩ. Nĩoĩ, nĩ amenya ĩgĩbatara vitamini, nĩ amenyaga ĩgĩbatara kila kitu, nĩoĩ kũmĩtukanĩria irio, nĩoĩ kũmĩtungatĩria nĩgetha ĩkorwo ĩ healthy. Nĩ ndĩratheka nĩkĩ? Nĩ atĩ wagwa nginya rugarĩ. Ngũria rĩrĩa andũ aya magĩa na thĩna wa hinya wa ũrũme rĩ, kana atumia, tondũ na ithuĩ nĩ tũkinyaga handũ tũgakorwo tũtirĩ na mundu wa sex rĩ, nĩ twĩethagĩra irio cia kana Kanyamũ ga kĩndũ ũrĩa gwĩkĩra gĩa gũtũma rugarĩ ũcoke, kana tũrethera ndume ĩgũthiĩ harĩa gũthe mũrigo, no we waku wakinya gwaku ũrauga na gũkũ atĩ mama yakwa ĩkoragwo ye human. Nĩ njũĩ andũ makĩona ake onao he aingĩ manatũria. Niĩ mugaga mũndũ nĩ arĩ feelings cia sex. Feelings nĩcio twĩtaga rugarĩ na ruga hũthũ. Okay, nĩcio rugarĩ ũcio. Nĩcio rugarĩ ũcio tũraria. The moment ũrauga ndũrĩ na feel, na gĩkũyũ ũranjĩra ndũrĩ na rugarĩ wa mũtumia, no wekiwa wagweta atĩrĩrĩ, if this woman nĩ farmer, nĩ arethera ng'ombe kĩ irio cia kana either nĩ ndawa ciheagwo, ndiũĩ, niĩ ndirĩ veterinary, kana nĩ irio igũragĩrwo kana nĩ kĩ ciĩkagwo, nĩ arethera ng'ombe ĩno ĩkagĩa kĩ uga Ndume. Mũrukĩ. Mũrukĩ. No we nĩ wethaga mũrukĩ wa gwaku. Ĩĩ, nĩ wethaga. Amba ũtũgeithie, we start a conversation. No twahota ithuĩ twambagia tũgathiĩ tũthiĩte ũguo nginya ũkariganĩrwo uma ũgeithanie. Thank you, nĩ tũtiĩrĩganĩte. Tũtiĩrĩgainĩte. Thank you mũno, Karanja. Makĩria ngacokeria ngatho Ndindi wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja nĩ kũngwata ũgwati ũgeni gũkorwo ndĩ gũkũ. Na rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki kana Dr. Betty K, na tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jiva G Garden. Tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, second floor, room 48. Namba citũ cia thimũ wĩongere gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, kana ũngĩkorwo na kĩũria kana ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũtũmĩra, namba nĩ 0 7 2 4 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Wĩna namba ĩyo, aranĩria na ithuĩ. Rĩu rĩ, thank you, karibu sana. Waiga atĩrĩrĩ, let's start conversation. Nĩ wonaga rĩmwe warora andũ, nĩ wonaga rĩmwe tũtikĩaga any about our future and our health. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona o mũndũ wothe, let me give an example, he andũ atatũ wagĩrĩra rĩu ndĩrenda gũgũtara we. Ndara. Tondũ ũrĩa nĩ akũtũ nĩ akwĩra ũtaro haha, he andũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩetha ndũgũ nao mũno. Number one, ta kagoni ũmũkorwo nake. Kagoni nĩ agũkũhe ũhoro wa ũrĩa ũtangĩkonwo mũgũ mũgũnda na ũrĩa ũbatiĩ kũ invest. Tũkũmeta investor. Investors, yes. Ingĩkorwo ndĩ naye hena kĩndũ ndĩrenda ngũkũhũrĩra, ũkũnjĩra ngũconnect na ng'ania, nĩ agũgũteithia raini ĩyo. Nĩ andũ aigana me ũrata na ndagĩtarĩ, kana we wature ndagĩtarĩ ahana borithi? Ĩ, ndũrĩ ndũgũ na ndagĩtarĩ. No nginya ũkorwo ndũgũ nake, tondũ he andũ arĩgũcanũraga. Angora mũndũ wakwa ĩ, we nĩ gwetha ũretha, no ũrarigwo mĩaka ĩrĩa wĩnayo thaa ici, wĩhengete ĩyo wĩnayo, ĩrĩa wĩnayo wĩhengete ĩyo ĩ haha mbere, so wĩikarĩte half of your years. Koguo hau ĩno ĩngĩ haha mbere rĩ, koguo ti hinya ũrĩa ũrarĩ naguo wa wanake ũracoka, nĩ gũthira ũrathira. Andũ aingĩ tũkoragwo rĩu nĩo kũgwetaga tũka invest in future, gwaka manyũmba, gwĩka investment, gwetha mbeca, but we never invest in our health totally, number one. No, no Monge, there is nothing that is expensive to treat in this country like sickness. Ai, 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 ai. Gũtirĩ. Very expensive. Nona any disease kana any diagnosis gũtirĩ mũhũthũ. Na ũngĩkorwo mũthi werwo atĩrĩrĩ, wĩna kamalaria, kamalaria tu, no kũigua number one ũthiĩra Rabu. He mang'oto ũrĩa ũrĩ ng'oro. Mũndũ ambagia na consultation. Ĩ, consultation no ũrĩrĩha. Depend na thibitarĩ ĩrĩkũ. Njugaga depend to consultation depend na thibitarĩ. You are right, yes. Number two, ndagĩtarĩ nĩ warĩa consultation, nĩ ũrĩtũmwo ndagĩtarĩ mwega no nginya gũtũme gĩthimi. Reason ti wega gũgũthondeka clinical, nĩ arenda kũmenya thĩna ũcio woka naguo hana atĩa. So korwo nĩ lab kana nĩ mbica ũgũtũmwo, no ũrĩrĩha. Amba uge no mang'otore No marauga. mang'otore mau. Nĩ wacokia riboti, no harĩ kinya nda Ndawa. Ndawa. Ũkiuma hau ũrona ta wamba gũtũmĩra 5,000, ngiri No 10. mere thibitarĩ ndĩmbangĩinagwo. Ndigagwo tũmũrĩ woka tũmbagĩnigĩ. Mũndũ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, njagĩte 100. Amwĩra thiĩ ũihũrie. Ĩyo nĩyo consultation. To consultation ndũngĩũka ngũhe merĩ na ũrĩa ũngĩ ararĩha 5, nĩ example ndĩraheana. So it must be constant. Tondũ nyamũ ici ciĩ system-inĩ. Na ti niĩ, ona thiĩ any Nĩ pharmacy. system ya institution. Ĩĩ, ta thiĩ any pharmacy wage tu ciringi 5 ya ndawa ũkwendaga, matingĩkũne. Ikĩrĩ system-inĩ atangĩgũcenjeria we woka. No adecide gũkũhe mbeca ciake cia mũhuko. Yes, na he ũngĩ agũka akwĩra atĩrĩrĩ, wandũ mex rĩ, mũtindinĩrie maũndũ mothe me thĩinĩ wa in institute, ona school fees arĩa wanathiĩ cukuru, ũrenda kuga we wanathiĩ tondũ wĩna kana gakarĩhio raithi, niĩ ngarĩhio goro. Na othe ĩkoragwo ĩ uniform. So ũthiaga kũu ũkĩmenyaga atĩrĩ, nĩ twaheo list ya rĩrĩ ya ĩtagwo atĩa, school fees. Koguo ũrathiĩ ũĩ nĩ ngũhota kũrĩha ngiri 20, ũrathiĩ ũĩ nĩ ũkũhota kũrĩha 10,000, no ti gũthiĩ ugage atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kota nĩ nengera 2. So why am I saying this? Ndenda kũmonia ũrĩa ĩ expensive, atĩ wahota gũthiĩ hau wĩcirie nĩ kaũndũ kanini, ũkore hau nĩ he mbia iria waruta, na arĩ korwo mbia ici no tũhote kũci convert, tũhote gũthondeka kũrĩa wega, gũikara maica mega, na tũndũ tũingĩ tũgũkorwo tũkĩaria haha thĩinĩ. Ona mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ, kĩrigĩrĩrio nĩ kĩega gũkĩra kũhonia, na wahota gwaka ũtonga mũingĩ mũno ũgacoka ũnine One na day, ndawa. Yes. Na ndawa. Na So na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, he andũ maninvestire mũno, ũgakora mũrimũ nĩ woka, mũrimũ ũcio watũma wendie that broti ĩyo wagũrĩte. Nĩguo ũthondeki ũthondekithio. But sometimes rĩ, na nĩho wĩiguaga ngiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na njaragĩria gĩkũyũ tondũ ndingĩenda kuga atĩ andũ nĩ ndauga andũ ngũ include, ngũkorwo ngĩkĩra kila mũndũ. Ithuĩ nĩ twagaga gũkorwo na time tu ya gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo check up. Nĩyo tu check up nĩyo ĩtũmaga mĩrimũ ĩkũre. Njugaga mũrimũ ũkoragwo ũhana ihu. Nĩwanyita mũrimũ ũhana Ihu. Nĩkĩ ihu? Nĩ tondũ rĩthiaga rĩgĩkũraga. Aca, mbauge mũthenya wa mbere ũkorwo ikeno. Ĩ, we kwamba ũkorwo wĩraha. Nũ ũrĩ wabanga ũmũthĩ ndeiga ũguo ndeyamba na position tondũ nĩ nda dread? Gũtirĩ. We wanere nĩ twĩranaga niĩ nawe tũtige narĩa niĩ ndĩ beti rĩ, ndanetega ũndũ ũmwe ndĩwa nĩrĩo nyamũkĩrĩte. Nĩ mathikũ wonaga waikaranga ũkambia kũmenya ai kaĩ kũrathiĩ atĩa. Kana karĩ karĩa ga thutha kambia kwĩyũra, kana karĩ kifo, kana nĩ ĩrĩkũ yaingĩrire neno, tondũ harĩa twarĩ ike Ndwarĩ ikeno. Within few weeks or months ngakora ũrĩa ndĩre mũtumia othe nĩwe kahinda nĩga nĩgagũka. Mĩeri ya mbere tũmĩtaga first trimester, ihu no we nowe wamenya, niĩ no ndamenya nĩ ndĩna ihu, no we ndũngĩrĩona. 3 months. You are right, yes. Na ũrĩa rĩrathiĩ kĩneneha na kũiguaga atĩrĩrĩ, ona wahitha maũndũ rĩhana ihu no rĩrĩhũra. No rĩrĩhũra nguo. Ũguo noguo naguo mũrigo wambagia thĩinĩ wa Mũrimũ. mwĩrĩ. If, sorry, mũrimũ. So if nĩ tũthiaga early, the earlier the better, noguo thĩna ũkũmenyeka early, na no ũgũkora nginya cheap treatment yayo, na no nginya rĩngĩ thĩna ũcio gũthondekwo na ũthire. The moment andũ aingĩ maroka rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkũrire, nĩguo ũkoraga nginya rĩu marauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mareka rĩ, mareka kĩndũ twĩtaga palliative care. They can't do anything. It's Tondũ beyond. mũrimũ ũcio nĩ ũthire, nĩ ũkĩrire. Exactly. Ena nĩ tondũ na ndĩ ĩtagwo ĩtanakĩra. Ino ĩtanakĩra mwena ũrĩa no yakĩra nĩ yakĩra mwena ũcio. Yes. Ũmũthĩ ũkwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ũmũthĩ ngwendaga twarĩrĩrie thĩna rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo gastritis na ũrĩa ĩracũngĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa thĩna twĩtaga wa cukari. You know? Gastritis nĩ thĩna wa Gastritis nda. nĩ ngasi. Ah, ah. Nĩ thĩna wa nda. We wĩna thĩna wa nda, ũrĩa thĩna ũcio wa nda twawĩta wa gastritis ũngĩcũngĩrĩria ũgĩe diabetes. Ndiũĩ kana nĩ How is it related? Nĩguo ngwendaga kuga. Okay. Na nĩkĩo wanjũria what is the topic. No nginya ũheane kĩndũ gĩtagwo topic plan. Yes. Our topic plan today nĩ kĩndũ gĩtagwo gastritis, diabetes and gastritis. Na ĩno yũkaga nĩ rĩrĩ, he kĩndũ twĩtaga chronic gastritis. Ngwenda ũthikĩrĩrie tondũ nĩ ngũka ngĩdefinaga gũkũ thutha. No ngũka wĩigue handũ ndaingĩra ũkaigua oh, nĩ wanjia kũ flow. Ĩno tũramĩta chronic gastritis rĩ, particularly ĩrĩa ĩkoretwo caused kana kũrehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo H pylori infection, nĩyo ĩkoragwo associated na high risk ya andũ aingĩ kũ develop kana kũgĩa mũrimũ wa cukari. Na mũno mũno nĩ tondũ wa kĩ? Ĩno yũkaga ĩgatũma ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo ĩno yũkaga nĩ tondũ one nĩyo ĩra relate kana nĩyo ĩrarehe high risk ya andũ kũgĩa diabetes number two. Why? Number one nĩ tondũ ĩthiĩ ĩkathi ĩka affect kĩndũ gĩtagwo metabolism. Nĩ ngũkwĩra metabolism nĩ kũ. Number two, ĩga cause kĩndũ gĩtagwo insulin resistance. Number three, nĩ tondũ ĩrarehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo inflammation, na nĩho rĩu ngũingĩra thĩinĩ wa Wũimbo. Yeah, na nĩho rĩu ngũingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo ũmũthĩ, what is gastritis? Nĩ kĩ? Tondũ tauga ĩno gastritis rĩ, nĩyo ĩngĩkorwo na high risk tiguo ya mũndũ kũgĩa cukari, no nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo chronic inflammation. Gastritis ĩrĩa tũhotaga kũmĩ define kana kũmĩerethera rĩ, tugaga nĩ inflammation kana irritation ya mucosal lining yaku ya nda na kũu nda na kũu gĩtathira. Gatathira. Ĩ, gatathira. Aha. Gakagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũroruha, tondũ wĩimbo rĩ, wĩimbo ĩhanaga tarĩ tumor. When people, mostly people wangĩona nderwo ndĩna wĩimbo wa nda, aingĩ mendaga kũmĩ associate tarĩ tumor, no kũroruha nĩ ta handũ hakũimbĩte, you know, hakũimbĩte. So kũu na kũu thĩinĩ gĩtathira gĩthiaga gĩkaroruha. So assume ũguo ndĩ mwerũ na ũke wone mwena ũyũ ndĩ mũtune, ũkũnjũria atĩa? Ko kũhũrĩtwo? Ko kũhũrĩtwo nĩ mũndũ, you are right, yes. Wamenya nĩkĩ? Tondũ nĩ kuona gĩcigĩrĩra kĩu. Gĩtune. Ona kũu thĩinĩ noguo nda kũhanaga mũtunĩhĩrĩra. Mũtunĩhĩrĩra ũcio rĩ, nĩ tondũ he kĩndũ kĩra irritate that mucosa lining. Koguo rĩrĩa wonire haha ndahana red, ũkũnjĩra ai kaĩ mũndũ kũrĩa uma kamũkũrũĩte. Ona ndwendaga kũria mũndũ mũhũre, tondũ rĩmwe nĩ ũkuona korwo nĩ kĩromo kĩimbĩte Kana okorwo nĩ ritho nĩ rĩimbu. Rĩkahingara, rĩtirahota kuona. Wĩimbo ũcio nĩ ũrahota ku understand ona ũtorĩtwo nĩ mũndũ, mũndũ ũyũ nĩ mũkanyange kana nĩ Nĩ kũimana. mũnogore. Ehe. Ahota gũkorwo nĩ kũimana. Athuri a thikũ ici marekanyangĩra ĩ. Hena mũthuri ũreka kũruta wĩra akaiga atĩrĩrĩ, akaiga atĩ mũtumia wake matirigĩte kura nake kĩmwĩrĩ, ona tiga nĩ ũmũthĩ hotire kũmũita kĩroko. Atĩa mũita? Atĩ ndahota gwĩka kagũrũ kanini. Anjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio angĩthire kanitha rĩ, ngingo matumia makuona kĩ? Nĩ kuona kĩwerũ kĩu. Kana gũtunĩhĩrĩra. Nginya mũndũ ũkwĩra he nyamũ, he andũ na arũme manyitaga mũndũ rĩrĩa mararĩa ĩ, ũgakora agũitire, nĩ aragũitire, atĩ nĩ style ya sex. Aya. Ĩ, he style ũkoraga either akũrũme ngingo gĩbunda, arũme marũmangio mũtũrũmaga nĩkĩ? Atumia othe nĩ makora Ngai, ndirĩ korwo njĩtĩkĩtie ũguo. Na metũkona Ngai na maitho ithuĩ. Ndĩrenda ũnjĩre, arũme marũmaga mũtumia ngingo makĩ have sex nĩkĩ? Ihengĩ handũ akĩrĩkia ta mũthuri ũrĩa wakuana na rũgongo rĩ. Ĩtagwo mũtahi, a good friend of mine. Angĩ maregaga na ngingo. Nake to mũtumia hakuhĩ climax nĩ rĩ, ndaiguaga ruo rũrĩkũ? Arĩkia kũrũmwo nĩguo kũrekia. Rũcinĩ ũkĩra agekora rĩrĩa kĩrema rĩu rĩ, ũru wakwa ningĩ rũmo no ũkĩone ũngĩ akarega na ngingo. Rĩu ũcio nĩ ti gũitaitaga arĩ o nĩ type of romance kũrĩ arũme angĩ. But the thing kana ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, ĩno tũramĩta gastritis nĩ ũguo tũraheana example icio tũraigua tũkĩaria, kũimba kũu nĩguo na kũu ndehanaga. Na what happen rĩ, ndĩyo ĩno inflammation kana kũimba kũu rĩ, no nginya ĩkorwo ĩgĩtuĩka triggered he Kĩndũ kĩa mĩgia. Koguo niĩ rĩrĩa wona haha ndĩ mũimbu rĩ, wona ĩndĩ gũkora ma nĩ mũthuri ahũrire haha, nĩ mũthuri niĩ tũhĩtania tũhĩtania. Ndũngĩimba oro ũguo. Ndũngĩimba o ũguo. A good answer kũmaanisha ona kũu nda thĩinĩ nĩkĩ kũgĩkaga gũtingĩimba oro ũguo. So there is a problem, na nĩho tũrenda tũke tũrore atĩrĩrĩ, mostly na nĩho kũnjũrĩtie kĩũria kana nĩyo twĩtaga gas. Most people, they assume stomach pain kana gũturwo nĩ nda maciumaga nĩ gasi. Ona the moment yathiĩ ena gastritis, weciragia erwo ena kĩ, ena gasi. Other tend to say ndĩna acidity. What happened, andũ acio thia ũkora magĩthiĩ over the counter makagũra ndawa tũciĩtaga antacid, na the moment mũndũ ũcio agũra antacid, akaigua nĩ atuĩka relieved, aigua ai ndĩ better. But little did you know that they know nĩ ũra progress kana they know no ũreka atĩa, no ũrenderea. Na the moment wenderea, number one, wahota gũtũma mũndũ agĩe na thĩna twĩtaga gastric ulcer, na kũu thĩinĩ ũkagĩa na ironda. Namba tu tugire na kũu nĩ kũroruhire na ndũramenya no kwambie gũcũnũka kana ulcer ĩno ya fomu yambie kura, so ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga kĩ bleeding, nĩ ũraura. Number three, no ũkorwo na kĩndũ twĩtaga chronic pain. Andũ arĩa mokaga mena thĩna wa nda, angĩ mokaga menyitĩrĩire atĩa. So kĩũria kĩa mbere ũkorwo ũkĩũria mũndũ ũcio rĩ, nĩwe mũno tũ depend na ndũramenya kana nĩ Agĩkũyũ othe tũtiaragia Gĩkũyũ, ũmũragia, "Unaumwa na tumbo?" Mũndũ ũcio akũra, "Siumwi na tumbo, but inaumwa na hapa." No nyende wone harĩa njiga ndaiga. The moment a patient ena ruo rwa haha rĩ, tũmĩtaga epigastric pain, na he angĩ makora, "Niĩ ndaigua ruo rwĩ haha gatagatĩ wa mũgongo," kana akora ruo rũrauma haha rũgoka kĩ mũgongo. Hena tũmĩtaga upper quadrant, right kana left. Left, upper quadrant. Ũngĩakwa ndaigua ruo rwĩ haha. So the moment andũ aingĩ arĩa mena mathĩna kana gũturwo nĩ nda, tũtikoragwo tu tũkĩmĩte ĩno ya haha twetereire tũture gĩtathira. Nĩ twendaga kũmenya exactly nĩ ha, because stomach pain tũcigayaga in four ways. Either ũkorwo nĩyo twamĩta upper left quadrant, gũturũrwo nĩ haha gatagatĩ, ĩno twamĩta epigastric pain, ĩno twamĩta ya right upper quadrant, na ĩno ĩrauma na haha kĩ Mũgongo. Ng'ong'o. Na no mũndũ ũcio thĩrĩa the moment arauga nĩ aturwo nĩ ng'ong'o kana nĩ haha rĩ, ndagĩtarĩ atanamba kũ understand wega necirie nĩ pneumonia, tondũ arauga araigua ruo wĩ haha rũkominanĩra kĩ. Na hau nĩho ũgiragia andũ kwĩji-medicate. Yeah. Tondũ nĩ ũrathondeka wathiĩ number one, ndagĩtarĩ ũcio agũtũma X-ray, chest X-ray ĩgũka ĩ normal, because you are not ndũrĩ na thĩna wa pneumonia, ndũrĩ na thĩna wa bronchitis, ndũrĩ na any chest problem, but thĩna waku nĩ GI, ĩno tũmĩta gastrointestinal system. So ĩno tũramĩta gastritis, twambire kũmĩigino. Tarora mathĩna marĩa yanjia gũtũrehera, chronic pain, mũico potentially andũ aingĩ makagĩa thĩna tũwĩtaga cancer ya nda. Njĩraga andũ hatirĩ ngo cancer yũkaga acute, yũkaga pole pole, nĩ pole pole yũkaga ta yu mũrimũ wothe waigua ndauga nĩ ihu, nĩ ũkũmenya harĩa mbere nĩ gĩkeno. Then ũgacoka mwĩrĩ ũkambia gũ send signal Yeah, pole na pole, ũkaigino. Ũkaigino. Finally ũkaga ũkoria ndagĩtarĩ, "Na rĩu rĩ, hakinyirie atĩa haha?" Nĩwe ũgũtwĩra akĩrwe mwene mwĩrĩ. We nĩwe wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie, we mwĩrĩ waku nĩ wakũheaga signals. Ngonete ta kwĩna nũgũ. Hata gũngora yume na njuĩrĩ. Anyway, what I'm saying, that is what is gastritis ihana. Na no wega twĩre andũ nĩ rĩ mĩthemba. He ĩrĩa twĩtaga acute gastritis, na he ĩrĩa tũmĩtaga chronic gastritis. What's the difference? Ngũrani yayo nĩ A kĩ? good question. Acute nĩ ũndũ woka o rĩmwe. Chronic nĩ ũndũ mũika. A Mũikaru. chronic chronic disease nĩ ũndũ mũtũ mũtũru. For example, let me give an example ya acute gastritis kana ũrĩa ĩngiũka. Assume ndũnyuaga njohi, tondũ nĩ njũĩ ndĩ mũira. Niĩ niĩ ndinyuaga njohi. No ũkinye uge atĩrĩrĩ, ĩka ngoo mũjinga. Ke ũremba rũthi igĩrĩ. Na itangĩmenya nyamũ ĩno ĩcama atĩa, ngagĩkua. Ngeragwo warĩ mũjinga, ikeno ndamũtigĩire kũrĩa. Nawe mũkĩgu ũyũ no gũtheka ũrathekaga kũu ta mũndũ mũkĩgu. Ũkĩona ũkĩaragia ũhoro njĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ mũtaratara na mũtaratara na nyamũ ndũnagũtha, na rĩu ũkerwo atĩ rĩu kũrĩa ndũngĩcoka ũikare kũ. Ikara oro So gũkũ. he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, eke nyue. For example, ingo wanyua njohi mũno rita rĩa mbere, nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩ, the following day ugaga yahota gũkorwo nĩ hangover. Mũndũ ũcio akanjia gũtahĩka, na kĩndũ kĩmwe kĩngĩcũngĩrĩria gastritis nĩ gũtahĩka, to matahĩko ririkane mena acidity. So nĩkĩ mareka rĩrĩa ũratahĩka? Nĩ gũgũcina. Gũgũcina. So mũndũ ũcio rĩ, na akorwo ĩngoo nĩ anjia kũ develop gastritis, but na uge atĩrĩrĩ, niĩ ndaigua niĩ mwĩrĩ wakwa na thonda rĩ nĩ warega. Gaka ti karĩa Ngai augĩte, ti karĩa Jesu athondeke makĩmũkĩrehire, no nĩwe yagĩra. Reke ndĩmĩtigĩre ha. Mũndũ ũcio akauga, ah, nongo nĩyo ya mbere ndiramenyerete. Akanyua yake Ya kerĩ. Akĩgũtha ya gatatũ akanjia gũtahĩka thakame. Andũ anyu arata aku makwa ta reke tũgũtware thibitarĩ. Ũgathiĩ ũkerwo wĩna acute gastritis. Mũndũ ũcio ndaranyuĩte njohi, nĩ anjia kũrĩ na the moment aranyua nĩ aratahĩka. No we akauga atĩrĩrĩ, reke nyendere. Ndahota gũthiĩ nginya amenyera. Kamũgucio wa bangi amenyaga mũthenya ũmwe. Ndamenyaga, ndamenyaga. Aheagwo pabu. Akwĩra ndaigua maya ngũthithia ũguo. Ndona nginya ndanjia kũria mami, my sister. Na angĩ makahũta. Ĩ, he mũndũ anyuire bangi gwitũ agĩthiĩ akĩra agĩta nyĩrĩ agĩta agĩkora nyina akĩrwo akĩmwĩra atĩ my sister. Ĩno nĩ mamu wao areta. Ĩ nĩ nyina. Nyina akĩmwĩra ko gucirie bangi. Angĩ namwĩra my sister tiga wananjĩkĩrĩra irio. Bangi he ũndũ he ũrĩa yũnagia mũndũ. Ndũrĩ wagucia? Niĩ ndiragucia. Oh. We nĩ ũrĩ wagucia? Nĩ nĩ kĩũria ndoria. Ndikĩrĩ mũkĩgu ĩ. Ndoria kĩũria ĩ. Ĩ na nĩ wega. Ĩ nĩho tuma. Rĩu ehe. Ngugaga rĩu o ũguo nĩwona mũndũ ũyũ anjia kwanjia kũnyua njohi ĩno rĩ, nĩ kĩndũ ataramenyerete na akaigua niĩ ndanyua njohi rĩ, he mũndũ atigaga njohi nĩ kũigua ĩyo niĩ nĩ ndarega. Na he angĩ manyua njohi aikara kaiko ndagĩtarĩ amwĩra ndagũkania kũnyua kĩ njohi. Ĩyo nĩyo twĩtaga acute. Tondũ ũguo ũraikara wanyua njohi ũgatahĩka. Ti kĩndũ kĩho throughout. Throughout. Okay. So ĩyo occasional ĩrĩa ũkaigua ĩyo nĩyo twĩtaga acute nĩ ũndũ woka nĩ tondũ wa trigger nĩ kĩndũ fulani. Okay. Beside ko ndũranyuĩte njohi rĩ. Ĩ ndũngĩrarĩ na thĩna ũcio. Koguo rĩrĩa wathiĩ wanjia gũka tuona nĩ wanjia kuga nĩ ũraturwo nĩ ha nĩ ũratahĩka mũno tũgũtũmaga mbica. The moment mbica yoka yatwĩra acute nĩ kuga ti thĩna mũikaru. Okay. Na watuĩka triggered by something ũrĩa ũragia mũndũ assume nĩ mũndũrũme nĩ ũnyuaga njohi ĩ nĩ nyuĩte ona ndiikarĩte ndĩranyuire ona thikũ cigana ndaigua ai hapa. Ũkamenya ũcio nĩguo thĩna. Ndĩrenda tũrore ĩno tũramĩta what is the Chronic. Chronic. Chronic nĩ kuga nĩ thĩna wĩikarĩte. Na ĩno tũramĩta acute tũmĩaga between 1 to 3 months. Ĩno tũramĩta acute chronic rĩ is between 3 months and above. Koguo and above ndĩrĩ na limit. Why chronic? Yũkĩte atĩa nĩguo ũgĩe na ĩno tũramĩta chronic gastritis? Ndĩrenda ngũhe example. Patient arambire kũgĩa na thĩna tũrawĩta H pylori. Let me tell you, wahota gũkorwo wĩna H pylori no ndũrĩ na symptom. Koguo ndũĩ. Ndũĩ, you are right. Na nĩguo before H pylori ũke present na system, na, na symptom, no ĩkorwo wĩikarĩte onayo mĩĩrĩ ona makĩria ma mĩeri 3. Ona makĩria ma mĩeri 4. No ndũĩ. Ona what happen, wĩiguaga ta gagũkunya, wanyua painkiller ũkaigua, nĩ yahorera. Nĩ yahorera. But little did you know, he kĩndũ mwĩrĩ waku ũrasigino. Ndagĩtarĩ woka rĩrĩa wanjia gũturwo wega rĩ, akũreke tũgũthimĩra H pylori. Nĩho tugaga nĩwoneka wĩna H pylori. Koguo the moment ĩno ĩroka kũmenyeka rĩ, nĩwona nĩ ĩikarĩte. Koguo yoete more than 3 months and you don't know. Koguo the moment ĩroka kũmenyeka rĩ, yambĩte na kũu thĩinĩ tondũ tugaga the major causes of a gastritis nĩ ĩno tũramĩta H pylori infection. Koguo kĩndũ kĩa mbere gĩatũma ũgĩe na chronic rĩ, nĩ H pylori ĩno yagĩte kwamba kũmenyeka. Yoka yamenyeka, ndũnacoka thibitarĩ after treatment kũmenyeka kana nĩ ya Nĩ yathira. thirire. Na nĩho igua he mũndũ agũkwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩracokete thibitarĩ ndathimwo rĩngĩ H pylori ndĩroneka ndĩnayo. Na nĩ ndĩranyuĩte kiti kana ndĩrathondeketwo. Why the recurrence? And my question is, what is the damage yeyo yagire gũthira ĩrenderea gwĩka thĩinĩ wa nda yaku? Number 2, ndaheana example ya H pylori. Okay. Ndĩrenda heana number 2, andũ a arthritis kana andũ arĩa makoragwo na thĩna ciĩtagwo joint pain kana nerve pain, andũ arĩa maturagwo nĩ nerve. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ wothe na thĩna wa ruo rwa mahĩndĩ nĩ kĩ manyuaga? Painkiller. Ĩ nĩgetha ruo, nĩgetha anyihie ruo na rĩngĩ anyue gaturia. Nĩ egũtiruya. Na tondũ mũrimũ ndarĩ arathiĩ gwatuĩka known kana gũtuĩka diagnosed, what will happen nĩ atĩa gũtũra anyua tũ painkiller tondũ nĩ amenye it is over the counter, ndanyua nĩ ndaigua ruo nĩ rũrathira. Long term intake, ona wathiĩ thibitarĩ ũmenyeke wĩna thĩna arthritis, no kuongererwo painkiller. Long term intake, nĩwona nĩ ihinda rĩrĩa anyuĩte ĩrathiĩ kũ irritate mucosa line, tondũ tuge no nginya agĩe na trigger. Koguo ĩno tũramĩta painkiller ũratũmĩra Nĩ ĩmwe ya kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ kũgia rũa rũrĩa kana mucosa lining ĩrĩa tũraria. Koguo the barrier ĩno ya mucosa ĩgatuĩka damaged, koguo kagĩa na chronic, ũgũthondekwo arthritis and on the other hand ũthondekwo gastritis. Rĩu nĩ mũrimũ wagĩrwo woka na ũngĩ. Ũkaga wahiki ũngĩ. He andũ makoragwo na hiki, he mũndũ angĩkorwo ndĩna pressure, ndĩna cukari, nĩ ndĩrekwo dialysis, karigwo koya na mĩrimũ ĩyo yothe mĩingĩ atĩa. Yatukanĩire kũ? Na nĩ could it be if mũndũ ũyũ nĩonekete tene ona tũtingĩakinyire dialysis? We ũkĩassume cukari ũcio tũgũka kũhutia, ũkĩassume pressure ĩno, tondũ nyuaga ndawa, ũnyuaga rĩrĩa makwĩra nĩ njiguaga ndĩna pressure kamũtwe kana thĩ ũngĩmenya. So they are not consistent on treatment. Mũndũ wa diabetes, the same. Mũndũ ũcio na tondũ nĩ andĩkĩirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ, ndacokaga review. Ta rĩu no tũkwĩre atĩ woka gwitũ rĩ, nĩ ũgoka clinic rĩna, we see how you are Progress progressing. Yaku. Most they don't come back. We oka hĩndĩ ĩno arwarĩte biũ, athondekwo, we ndacokaga rĩ. Ah, ona ahona. gũkĩ andũ matarĩkagia ndawa. Yeah, he andũ matarĩkagia. Nĩho ngwendaga gũka gũkuonia atĩrĩ, you can see how long term he kĩndũ kĩu ũhũthĩrĩte ihinda inene, kana he mũrimũ ũcio wokire ũgĩkorwo wĩ mwĩrĩ ihinda inene ũtamenyekire, ũrĩa wacũngĩrĩirie gastritis. Those are the difference. No rĩngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũcaga? Tondũ nĩ tũraria ũhoro wa trigger, it is good that mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ ahote ku understand how kana ũrĩa we ũngĩgĩa thĩna ũyũ tũrawĩta gastritis. Number one nĩ kĩndũ twĩtaga excessive consumption of alcohol. Ũnyui wa njohi. Excessively. Ndehere. Na kĩ? Kũnyua biũ hatarĩ gĩthimi. Ũkagũtha kanyamũ. Reke ngwĩre, o mũndũ wothe ugire kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ gĩthimi. No the moment mũndũ wa alcohol agĩa na kĩndũ gĩtagwo addiction, ĩhana andũ arĩa matũmagĩra mihadarati. Mihadarati nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo addiction. Ona ona mũgũka ũkĩrĩ mũndũ ahota kũmenyera, rĩu gũtiga nĩ problem. Andũ arĩa akinya nĩ bangi ta tũkuaga nĩ problem. Arahũra Na kũhũra. Ngwĩre kĩndũ Kũhũra kĩmwe kwanja makĩria. Ithuĩ Africans tũtiĩthimagĩra. Na let me tell you kĩndũ kĩmwe njũĩ ũhoro wa bangi nĩ atĩ ngwĩra gwitũ nĩkũ nĩ Naikuru. Mũndũ wa Naikuru oke Nairobi nĩ amenyaga irima harĩa rĩrĩ. Ona kwĩragwo ngũri nĩ imenyanaga na iremba. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, koguo nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ oka wĩra gũkũ no nĩ aremenya harĩa endagio, tondũ nĩ atuĩkire addicted. Na we ĩno noguo njohi ĩhana, the long term intake ya njohi. Menya njohi ndĩrĩ cukari, ndĩrĩ ndĩrĩ cukari emi ndĩhana cai. Rĩu no cai ũgwĩkĩra cukari, ona kana nĩ gakũnyua. No he mwana njohi? Ndangĩnyua, nĩ ona kuga ũngĩmũha ĩ ũkuona kagamba tokaigua. So long term intake ya njohi ĩthiaga kũ irritate mucosa lining, ĩkanjia kũgĩa na inflammation. Number two nĩ kĩndũ gĩtagwo icio ndatwaria tũciĩtaga NSAIDs, eh? Non inflammatory drugs, eh? Icio nĩcio wathe twakua cia andũ a thĩna wa mahĩndĩ, andũ a thĩna wa arthritis matũragio nĩ ndawa icio twaciĩta cia pain killer and inflammatory drugs. Long term, at every time nĩ ndaturwo nĩ iru, agateng'eraga pain killer. Banjĩraga atĩrĩ, what you do, ũrahoria mwaki ũgĩakia ũngĩ. Ũgĩakia ũngĩ. So hatirĩ wĩra ũraruta. Na kĩndũ kĩmwe nĩ ũthiĩte ũkoneka, at least ndagĩtarĩ ahote gũkwĩra atĩrĩ, we can sort this problem once and for all. Number three, tauga kĩa mbere nĩ ũnyui wa wa njohi. Njohi. Na rĩu nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ndawa ici. Ndawa. Number three. Koguo niĩ no nyende ũndũ ũmwe, we ũratũmĩra ndawa, narĩ korwo no ũkorwo ũratũmĩra ndawa under prescription kuma kũrĩ ndagĩtarĩ. Yes. No tiwe ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ he ĩretwo MR, ũgamĩteng'erera, kana ĩretwo atĩa, ũkamĩteng'era, tondũ nĩwamenya wanyua karuo nĩ gagwĩka atĩa, nĩ gagũthira. But then on the other hand there is a complication ĩreka atĩa, ĩragwĩkĩrĩra. The other hand nĩ kĩndũ twĩtaga mũndũ ũcio kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gũtahĩka. You see, ĩno tũmĩtaga gũtahĩka, andũ monaga atĩ narĩ maugaga nĩ food poison. Koguo gũtahĩka gũgwĩkĩrĩra a good gastritis, tondũ ture the moment ũratahĩka nĩkĩ ũreka? Nĩ gũcina ũracina. Nĩ gũcina ũracina. So the moment ũracina, tugire ĩyo nĩyo twĩta irritation. With irritation ĩga cause inflammation. Kĩndũ kĩngĩ gĩcũngagĩrĩria ĩno tũramĩta gastritis nĩ infections. Which kind of infection? H pylori. H pylori. Koguo the moment twaragia tuinaga H pylori hana tarĩ rwĩmbo, but you don't understand the damage ĩrĩa ĩrathiĩ gũgwĩkĩrĩra. There are so many. Even chronic stress. We nĩwe- Ona stress iria inyitaga mũndũ. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe na niĩ ndaregire. Wage kũhe mũrigo. Niĩ ngweterere. Tũgetanĩra igũrũ. Atĩ ndĩranuna anga anga nĩ twahĩtania. Ta menya niĩ nĩ kuma rĩrĩa ndamenyire ikũũ rĩhana ĩ, nĩ ndendire gwĩkenia na gũikaraga maica makwa. Enjoying life. Andũ angĩ manjĩtaga ndĩ slay queen ndagĩtarĩ. Nĩ kũmenya maica matima ndũĩ rũciũ. You live your life today, yes. Nĩ wanyita? So why am I saying this? Ũkoraga mũndũ atĩ tondũ nĩ wona kaũndũ kanini ga gũkwaca, ũkanjia gũka ũndũ ũcio nĩ waku. Niĩ ndaga mbia, niĩ ngorwo ndĩ sawa. Ngũthi kũrĩa gwakwa nyũmba korwo nduma na mbia cia hoteli. Korwo nyuma na project nyuma nayo njĩke na nĩ ndaga mbeca, nĩ yambe ĩke atĩa? Nĩ yambe ĩrũgame. Rĩu ũkora he mũndũ ena mwako ta ũyũ, akambia gũtarani ĩndĩ ingĩambatĩtie gabroga gatatũ, nayo bengi na gũkũ korwo woete rũni ĩkambia No ĩragũteng'eria. Cukuru nayo nĩ ĩreka atĩa? No ĩragwĩtia. Na gũkũ anga na nĩko marĩa mathi gwa kagoni. Mawĩra macio nĩ Makĩrwo araruta. Marĩhage oro kahora oro kahora. Nĩwanyita? No na wĩra kagoni angũrĩre cai. Nĩ ngũmwĩra ũhoro ũcio. Na nĩma he maũndũ ũngĩehereria kĩ stress. So why give yourself stress, and at the end of the day the damage ĩrĩa ĩrathiĩ gũgwĩkĩrĩra Mwĩrĩ-inĩ waku. Na nĩ ũigua mũndũ akwĩraga atĩ niĩ ona nderirwo niĩ ndagĩire ironda cia nda nĩ stress, gotarĩ ũigua andũ maugaga ũguo? Kwĩna andũ maigaga ũguo, by the way. Tũciĩtaga chronic stress. Rĩu no ũrĩa tũtarĩ na mathaa atĩ no tũhote gũta gũta wĩta atĩa, kwandandũra. Gwatatũra. Ĩ ũrĩa ĩhana. And the last thing ĩcũngagĩra kĩndũ gĩtagwo gastritis nĩ kĩndũ twĩtaga bile reflux. Bile ĩtagwo nyongo na Gĩkũyũ. Nyongo ndĩitagwo nda. Nyongo ĩitagwo hawe. Niĩ ndiũĩ, njĩra. Ngai mandĩa consultation. Akĩrĩ kĩo twĩ kĩrathi, twĩ kĩrathi ni. Nyongo rĩ, ĩndũ ĩ nyongo nĩ ya ngũkũ, nĩ harĩa ũmĩkoraga harĩa Na ũgakaruta ini-inĩ. Kau kairũ. Ya mũndũ nĩguo ĩrute wĩra rĩ, wĩra wa nyongo nĩ ũrĩkũ? Na namba 2, ĩitagĩrĩrwo ha? Tondũ ndĩitagwo thĩinĩ wa stomach, ĩitagĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga duodeno. Duodeno rĩ, harĩa gĩtathira kana nda yũkaga kũnyitana na mara, that first segment tũmĩtaga duodeno. Uma the duodeno region wĩingĩraga small intestines. Wauma small intestine ũgathiĩ kĩ mara manene. So in the duodenal region rĩ, kana haha duodenal ĩroka kũnyitanĩra na nda rĩ, nĩ harĩ na nyamũ tũmĩtaga pyloric sphincter. Nĩ kamũrango. Koguo the moment irio cienda rĩ, nĩ kagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhinga. Nĩ kũhinga. Ona haha nĩ tũrĩ sphincter ĩno tũmĩtaga lower esophageal sphincter. Andũ arĩa magĩa thĩna twĩtaga GERD kana kĩndũ twĩtaga gastro esophageal reflux disease, nĩ tondũ haha kamũrango nĩ kagĩa na kĩndũ gĩtagwo laxation kana dysfunction, acid ĩkanjia gwĩka atĩa? Kwambata, okay. Ĩ, mũndũ ũcio nĩ wakwa ndaigua ruo, nĩ ndaigua nĩ kĩndũ kĩranjina njina, kana ndainama hani ngaigua irio nĩ irenda gwĩka atĩa? Kuma. Ĩyo nĩyo twĩtaga acid reflux mũno mũno ya haha. No nĩ do you know ona gũkũ kĩanda no ũkorwo ĩno tũramĩta pyloric sphincter nao nĩ ĩgĩire na kĩ na weakness kana nĩ twĩkire dysfunctional, kũmaanisha nĩ ĩracũngĩrĩria kĩrĩa ĩno tũramĩta nyongo, tũramĩta nyongo, maĩ macio ma nyongo kwambatana Na rũgongo. Nda. One, ĩno tũramĩta bile juice is alkaline, no thĩinĩ wa nda twĩna acid ya bata mũno tũmĩtaga HCl, hydrochloric acid, na ingĩ tũciĩtaga digestive enzyme. Hydrochloric is an acid, korwo nĩ wekire acid na base. Ĩ, nĩ ndekire. So ĩno tũramĩta alkaline rĩ, ĩroka ĩkachanganyika na acid. What will happen? There will be an reaction. So the moment yaingĩra nda, nĩkĩ gwĩka? Ĩgũthiĩ gũcina tondũ nĩ ciacemania indo igĩrĩ, acid igĩrĩ, hena ĩno twamĩta maĩ ma nyongo na ĩno tũramĩta HCl. There will be a reaction. With this reaction haukorwo na kĩndũ gĩtagwo erosion. Raini nĩyo yaku ĩkanjia kũ-erode kana gũcũnũka kana gũtũnda. Kana kũhĩa. That's how ũkoraga twatũma patient kĩndũ gĩtaga endoscopy, yũka ĩkauga ena thĩna tũrawĩta bile reflux. Ngamenya gastritis ĩno yake ĩrarehwo nĩ tondũ thĩna ũrauma kĩanda wana gũkũ gĩtathi na gũkũ duodeno. The moment yoka njĩra wĩna thĩna yatwĩra wĩna GERD, ngamenya thĩna waku wĩ haha rũgongo. You see, ũrĩmenya atĩa nawe ũraugire nĩ thĩna wa ngasi? We ndũigua na nyongo no ĩrĩrehe thĩna nyongo, koguo nyongo yaku andũ ĩkorwo na mĩhang'o ya wĩra arĩa ĩgũkorwo ĩkĩruta ĩrehire mũcang'a ng'onda handũ ĩkindĩria. Nĩ athuri ũgakora twĩ nawe ta harĩa. Na nona mena andũ araikara agĩikagia ritho mwena ũyũ. Ũguo nĩguo ĩcang'ang'aga. Andũ ĩkindĩrie. Handũ he ahorere. But no wega kwĩyũria atĩrĩ, Karanja, nĩ tondũ mathaa nĩ njũĩ no magũthira. Is there any complication rĩrĩa thĩna we ũtindire ũkĩigino kana ũka assume nĩ gastritis, ah, sorry, nĩ gas kana nĩ acidity, ũgatũra ũnyuaga ndawa ici tũciĩtaga Omez kana omeprazole, later on it complicate? Yes, it does, when it is not managed early. Thĩna wa gũtuĩka managed mapema nĩ ũcũngagĩrĩria thĩna. Ngũrie kĩndũ kĩmwe, ũngĩrĩa mũno, ũrĩe ũrĩe tondũ nĩ ũrenda ũnine rĩ, you know he mũndũ uga, ici nĩ Na ngũrĩhĩte. Kwĩna andũ matoĩ gũtigia kĩndũ. Ici nĩ ngũrĩhĩte, niĩ ndigũte mbeca. Ndiũ kana wanathi hoteli ĩ ĩrĩa ĩkoragwo na buffet. Ici cia Ũgacoka buffet. ũkona andũ arĩa athiũrũrũkaga kũndũ guothe arenda kũrĩa kĩndũ atĩ Arenda nĩ kũrĩa arĩhĩte. kila kĩndũ. Na you know with those four star hotel or five star, ũkoraga handũ mambagia na starter, tũ juice. Akauga, niĩ ndigũ niĩ Niĩ ndirĩ wa kũrĩa kana nĩ gathubu ga kawaida, nĩ ndĩkonaga maita maingĩ. Nĩndĩkonaga. Agakora nyama ko haha nĩho niĩ ngũikara, na agakora nyama ici, tuge hena stew ya nyama, nĩ kũrĩ na dry fry harĩa, hena choma. Mũndũ ũcio athiĩ ahatũkĩire nyamũ yothe, akauga, niĩ ngũ make sure mbia ciakwa iria ndarĩa Nĩndacihũthĩra. gũkũ nĩndacihũthĩra. Do you know ũgĩkinya thaa ingĩ ũtukũ ũkwanjia gũtahĩka tondũ nda yaku nĩ ĩrĩ limit, no we nĩ wĩkire kĩndũ gĩtagwo atĩa, over limiting kĩrĩa ũgwĩkaga. Ũguo naguo noguo mwĩrĩ ũhana. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũragũsukuma ũgapush, mi siko sawa, mi siko sawa. Nĩ ũrakwĩra ndũrĩ sawa. Ĩrakũrutĩra alarm, nĩ ĩrakũrutĩra hazard, but for you, you are not taking an action. So what will happen? Ũguo mũndũ nĩ abatiĩ gũikara ũgĩthikagĩrĩria mwĩrĩ waku nĩgetha no ũkũhe signal ya kĩndũ oro gĩothe. Ũthikagĩrĩria atĩa mũkio? To gĩ feeling. Nĩ ngwĩre. Kana mwĩ ciana inyuĩ mũgiagwo nĩguo? Ĩĩ. Ĩ. Nĩ ithuothe. Mũtumia angĩaga onake angĩkĩnjikina. Egeithie kana arore ũrĩa atinda. Nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo signal, na rĩrĩa mũtumia agĩa na feeling ya sex, wonaga ona hingo mũkũhĩtanĩtie nĩ mũkwambia kwaria, arabu hwainĩ wone ona ndawa yuma o ĩyo tu, mwarie, onokorwo nĩ mũkũhĩta, ũheo ndawa ĩyo ĩngĩ thĩna ũcio ũthire. Ona he kũrakara na kũnuna ovyo ovyo, kũninagwo nĩ sex. In fact, it is true. Na arĩa Ĩka hormones cika balance. Njĩraga andũ, ona we ũraturwo nĩ mũgongo, tiga kwĩra mũndũ, we nĩũĩ ndĩna thĩna wa mũgongo, ndikwenda mũne wone ũrĩa ĩkũhona. Ĩyo nĩ ĩmwe ĩna pain Nĩ ndawa. Ĩtarenda gũtinda ũkagũre pharmacy. But what happen nĩ atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrakũhe signal. Ona mũtumia amenyaga atĩa nĩ akuhĩrĩria gũthiĩ kũheo mwana? Ambagia kũigua sign, ndaigua karuo, ndaigua karuo, karuo gaka karo kagĩkaga atĩa, gakĩongererekaga, akerwo, we Wĩhĩke. Wĩhĩke, banga mĩrigo, nĩ ihinda rĩa kuma. Na agĩkinya ũgakorwo nĩ eka atĩa, nĩ aheo mwana. Mwĩrĩ waku nĩ ũrakuonia signal, ndĩraturwo ndĩrĩ ciana symptom nĩ ũrakuonia signal. Na by the way, nĩ tũngĩaheana what are the symptom. Ũbatiĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora kana ũkĩigua? Number one, nĩyo tũmĩtire abdominal pain. Gũturwo nĩ nda ĩyo we ũnyuagĩra gatawa, ĩgakira, ningĩ ĩgacoka ĩgakira, ĩrakuonia there is a problem. Na tugire maruo tũmaganagia maita mana, nĩ njũĩ nĩ ũraririkana. Na tugire no ũturwo nĩ haha, no ũturwo nĩ haha, no ũturwo kana Na umĩre haha ĩno. Thutha. Exactly. So ũngĩigua tũruo tũu tũroka ng'ong'o haha gĩthũri-inĩ kana haha gũkũ mbaru-inĩ, nĩ wega ũteng'ere wonekane. Number two nĩ kĩndũ gĩtagwo nausea and vomiting, kwĩra Gũtahĩka. ngoro na gũtahĩka. It is not normal. Na nĩũĩ nĩkĩ ũrenda gũtahĩka? Nda yaku nĩ ĩraigua na gũkũ ndĩrĩ sawa, so ĩrenda AMT kĩndũ kĩu nĩguo ĩhore. Gũtarĩ waigua watahĩka nĩ wahorera. Ndiũĩ kana wanarĩa kĩndũ ũkaigua atĩ na ndatahĩka, ndaikia ciara, ndatahĩka, ndaigua ũndũ ũcio nĩ weka Nĩ atĩa, nĩ wathira. wathira. So the moment andũ angĩ maraigua nĩ maratahĩka, nĩ nda yaku ĩrageria kũrespond gũkwĩra ruta kĩndũ kĩu. No ũtahĩkĩte rĩ, thĩna wĩho nĩ wathondeka. The other thing nĩ kĩndũ twĩtaga, tauga kĩndũ kĩa mbere nĩyo tauga kũturwo nĩ nda, wa kerĩ gũtahĩka. Kũra na kũrũngũrĩrwo. Kũrũngũrĩrwo. Andũ aingĩ magĩa heartburn, akorwo niĩ ndirĩaga irio, kanjia kũgĩa na kwĩ o mwenyewe, ona ndarĩ arathiĩ kuona nutritionist, ũkona nĩ anjia gũkua, niĩ ndirarĩa kĩ, na ingĩnyua cai wa macani ndĩraigua, ingĩrĩa ka matharũ nĩ ndĩraigua kĩrũngũrĩro, kana ndarĩa irio cia tigana icio. The issue nĩ atĩ nĩ ũragĩa na kũrũngũrĩrwo. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria kũrũngũrĩrwo? The other thing nĩkĩ ngwendaga kuga nĩ kĩndũ tugaga ta mũndũ, andũ aingĩ makaĩ na kĩndũ gĩtagwo bloating, kũimba nda. Kũimba nda. Na nĩyo tugire andũ maugaga nĩ nga Nĩ gas. Nĩ gas. Mũndũ ũcio aratinda akĩshoot kana no kũruta rĩera, augage rĩrĩa ndaigua ndaririci gas ĩyo rĩ, Ngaigua kwahũthahũtha. Nĩkĩ Kwahorera. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria wĩimbe? That's the question. Andũ angĩ ũgakora mũndũ ũcio nyaragĩa na kĩndũ tũramĩta constipation, kũmĩrwo nĩ kĩoro kana diarrhea. Ndũrĩ waigua he mũndũ akwĩra, "Niĩ ndaigua ndeo ona ingĩkinya harĩa ngũigua ta marenda gwĩtĩka"? Kana angĩ magakwĩra atĩrĩ, "Niĩ nĩ ndĩromĩrwo nĩ kĩoro mũno, niĩ kuma ndeno yanjia gũndura ndĩromĩrwo." Reason maybe nyũgĩte na thĩna twĩtaga delayed gastric empty digestion yaku nĩ ĩgĩrĩ na thĩna, nĩkĩo irio iratinda nda, ũkagĩa na kũmĩrwo nĩ kĩoro. You have a lot. Angĩ magĩa nginya gũkorora. Ũkambia gũkorora out of nowhere. Reflux ĩrĩa ngwĩrire nĩ agire na thĩna twĩtire GERD as a complication ĩrĩa cũngĩrĩa acid the moment ĩrambata, akaigua tinda akĩha akĩhaya. But my question is, we ũrathiĩ kũgũra ndawa cia gũkorora no kaigua thĩna ũcio wa gũkorora ndũrathira tondũ ũrathiĩ over the counter, but the problem gũkorora gũkũ gwaku gũtiroka nĩ tondũ atĩ wĩna thĩna wa gĩthũri. Ona nĩ ũkinya handũ nginya ũkaigua mũndũ ndũthiĩ ũthimĩrwo TB tokorwo nĩ TB. No, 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 no. Due to that acidity ĩrambata rĩ, nĩyo ĩra irritate the esophagus kana mũmero, na the moment ndiũ kana wanaingĩra riko rĩna ndogo, nĩkĩ wĩkaga? Kwambia ũkorora. Tondũ nĩ ĩragũita. The same happen, acid in the moment yambata na gũkũ, it chokes. That's ũrakorora. So mũndũ ũcio akoretwo na chronic kana severe cough, thiĩ ũrorwo kana wĩna thĩna wa GI kana kũgĩa na kĩndũ twĩtaga halitosis. Ngĩrĩra mũndũ ũkona araroria mũniũrũ ũũ nĩ kĩharubu kĩrĩa na nĩ ũre brush Nĩ kanua. Gũthebea. Ti gũthebea, ti gũthebea. Mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ agĩire na thĩna rĩ wa kamũrango gaka rĩ, kĩmũrukĩ kĩu nĩ ndaha nĩ hahingĩte, koguo ndũngĩigua kĩmũrukĩ. Nĩ ta metagwo matumbo kana metagwo atĩa mwathĩnja mbũri na ng'ombe? Matumbo, ĩ. Macio ĩngĩtũrwo wĩiguaga kĩmũrukũ gĩrĩ. Ta tha. That's a word. Yes, ĩ. Nĩ ũyũ ta thonungaga rĩu wa mũndũ ũhana atĩa? Ũhoro ũcio nĩ wa ng'ombe kũrĩa nyeki, wa mũndũ wĩtagwo kũgũrũkie. No ũgũrũkie mũndũ. Rĩu ũkora he mũndũ agĩaga gũtinda akĩruta kamũhera gatarĩ kega, akagũra ndawa cia kanua, akagũra nginya ici cia gũthambia magego. Nginya bigiji. But issue is not the mouth. Ũthiĩ ũkona ndagĩtarĩ tũmeta ENT, agakwĩra aithi wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa GI, thiĩ ũrorwo thĩna ũcio ũtokorwo uma na kĩ na nda. They have all this problem, but the thing nĩ atĩrĩrĩ, we ndũramenya problem ĩrĩa ĩracũngĩrĩria maya. So when you have all these symptoms kana when rĩu wĩna gathĩna itanagweta na nĩ ũraigua nda yaku ti njega, Thiĩ ũrorwo treatment yayo. Ndĩrenda tũrore complication nĩguo tũke rĩta tũrore treatment. Complication number one andũ aya magĩaga arĩa maga ĩno gastritis yamenyeka nayo ũtuĩka manage early, magĩa anemia. Thakame gũthira. Kũnyiha kana gũthira. Nĩ andũ igana wanaigua mena anemia? Nyaingĩ. No me nĩkĩ tũkorwo tũgĩgwĩta nĩ sawa, nĩ ũgwĩkĩrwo thakame, nĩ ũkoheo thakame, but nĩ ũmenyire the root cause yaku ya gũtũma ũtuĩke anemic. Wahota gũkorwo kũu thĩinĩ nĩ ũragĩa na bleeding tondũ ndũĩ thakame ĩkanyiha, ũkagĩa na anemia. So njĩraga mũndũ nĩ watuĩka na anemia ĩ, nĩ test irĩkũ wekwo? Na nĩ ũkora nĩ twĩkaga nyamũ tũmĩtaga stool occult. Kĩu nĩ gĩthimi kĩrĩa tũroraga kana nĩ ũraura. Ingĩũka positive, tũkamenya there is a bleeding. Now nĩyo tuga either twĩke colonoscopy kana nĩyo twamĩte endoscopy. The other thing nĩ kĩndũ gĩtagwo vitamin B12 deficiency. Ĩnũĩ mwĩrĩ waku ũngĩnyihio vitamin B12, nĩguo ngĩmenya ici tũciĩtaga vitamins wĩra wacio. Do you know the moment tũmwĩraga, nĩ example, tũmwĩraga mũrĩe matunda rĩ, wĩragwo matunda ũrarĩa nĩkĩ? Gĩkũyũ with a mere language tugaga nĩ matũheaga vi Vitamini. But do you know he vitamin ũtangĩruta matunda-inĩ ciothe? There are those they have, but he vitamin na no wega ũmenye atĩrĩrĩ, wĩra wa vitamin ĩyo nĩ ĩrĩkũ. When you ũrenda vitamin K, vitamin B, vitamin 1, 2 ĩyo nginya 12, but ndĩraria main ĩyo tũramĩta vitamin B12. Vitamin B12 nĩ very essential tondũ number one nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtũrorera nyamũ ciĩtagwo nerves. Nĩwona? Na yonekaga kĩ-inĩ? Nĩ ngũkwĩra, nĩwoya na nyaya cia thitima, ĩndĩrĩ na koti, ĩndĩrĩ na ona thimũ ici gũkorwo ĩna kesi yakwa ndĩrĩ, no waya ndĩkorwo na koti nĩyo ya plastic. Ĩngĩkorwo ndĩrĩ na koti nĩ ũhutie na ĩ harĩa nĩkĩ Nĩ ĩgwĩka? Ũkũhĩa. So ĩno tũramĩta number one, ndikwaria mũno tondũ ndĩramenya mathaa nĩ mathiru. Number one kana bata ũmwe wa vitamin B12 thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩyo ĩthondekaga nyamũ tũmĩtaga ĩyo Ĩyo coating ya nerve na nĩyo tũmĩtaga myelination. Nĩyo ĩrĩa kĩndũ gĩtagwo myelination. The moment nerves cianjia gũtuĩka damage, ũgĩa thĩna twĩtaga demyelination, nĩ kwanjia kũnũka, na nĩo mũndũ ũcio korwo nĩ aragĩa na ĩyo kĩndũ ĩtagwo burning sensation, numbness and so on, because nerve are affected, not because it's not compression, but because of deficiency ĩno tũramĩta kĩndũ tũragĩta B12. Na yonekaga kĩini? Diet. Na nĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, the moment gũkũ nda gũtũndire kana kwaroruha, ĩno vitamin B, B12 ĩtuĩkaga absorbed through the stomach, GI kũu nĩ kwĩyoyagĩrwo nĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ waku ndũĩ gwĩthondekera. Tugaga mwĩrĩ waku nĩũĩ gwĩthondekera calcium. Do you know that mwĩrĩ waku nĩũĩ gwĩthondekera calcium? Nĩ wĩthondekagĩra? Let me tell you, mwĩrĩ waku nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ũkaheria ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũrũ. Ũreciria ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo warĩ nawe wĩna tharĩ wĩna rĩo? Nĩ ĩcenjagia? Of course. I don't know. Akĩrĩ cell, ihĩndĩ nĩ cell, na nĩguo yũke ĩtuĩke tissue ũrĩa twathoma to have organ system, nĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia. Ihĩndĩ rĩu rĩgathiĩ rĩkĩehera gĩikũrũ. Let me ask you a question: ingĩgĩa fracture haha ĩ, honaga atĩa na ihĩndĩ rĩrĩ Na rĩnyitaga hĩndĩ ĩyo atĩa? ũrohwo, mĩeri ĩyo ũrohwo. Yes. Nĩ tondũ nĩ gũka ĩkĩre koti kĩ njerũ hau nĩguo hĩndĩ rĩke atĩa? Rĩnyitane. Rĩnyihie fracture ĩrĩa yuma harĩa, rĩgoka ĩhana tarĩ gũthinga. Nĩ wanyita tarĩ gũthinga kũu. The moment ĩkeheria na the moment ingĩcokera x-ray after 2 months, ũgũkora hana rĩrĩ tarĩ ka bump. Ingĩcokera the same x-ray after kĩndũ 1 year, ngakora ihĩndĩ nĩ rĩatuĩkire smooth, tondũ nĩ calcium ĩteng'eri harĩa hote kũmold nĩguo ihĩndĩ rĩke atĩa? Rĩnyite. Let me see. So the moment ihĩndĩ rĩkũrũ rĩratuĩka dissolved thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ũyũ nĩ calcium. So nĩ hotaga gũthi, nĩkĩo tugaga mwĩrĩ waku nĩ ũĩ kũji maintain. Mwĩrĩ waku, mahĩndĩ maku nĩ matuĩka, na nĩkĩo the moment woka tuona wĩna low calcium, andũ aingĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo supplementation, nĩ kuonania mahĩndĩ maku nĩ magũtuĩka affected because it's a low calcium tũmĩtaga. Intake. No, low calcium thĩinĩ wa levels thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. The other complication nĩ kĩndũ gĩtagwo, ndenda tũkinye cukari na nĩguo ndeng'ereire, complication nĩ kĩndũ gĩtagwo GERD, na nĩyo njuge acid kwambata. Acid no yũke ĩ affect mũmero, ũgĩe na thĩna twĩtaga inflammation ya mũmero, ũgĩe na thĩna twĩtaga esophagitis. Esophagitis ĩyo ndĩ ĩramenyeka mũmero nĩ tondũ tissue-inĩ ĩno nĩ ĩrageria kũ tissue ĩhone, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo esophageal stricture, mũmero ũgakundera, na nĩ ũiguaga mũndũ arakua, ndĩratua kũmeria ngaigua ru. Ũkaigua ruo. Andũ aingĩ meciria kana nĩ cancer. Kana No nĩ nginya. ngaĩ. Ĩ, kana nĩ ngai. Kumbe hota gũkorwo nĩ kũrĩa ũtũraga ũhĩaga nĩ tondũ wa acid ĩno, naguo mwĩrĩ waku ũkageria kwĩhonia, mũmero ũgakundera. To other cases, kana potentially wakorwo mũndũ ũcio na agĩe nginya cancer yake through the same problem ĩyo tũrauga. Ngĩũka rĩu no tũhutie kĩndũ tũragĩta cukari, atĩ ũrĩa gastritis ĩno ĩngĩcũngĩrĩria cukari. Diabetes type 2, tondũ no wega kuga nĩ type ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ type 1. The moment type 2, turauga type 1 na ngwĩciria nĩ tũrĩgĩa tũrore cukari. Exactly. Type 2 nĩ kuga nĩ cukari waku wĩ igũ. So the moment ũraheo ndawa rĩ, nĩ kũ make sure cukari waku nĩ ũraikũrũka na ũgatuĩka controlled thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩno gastritis tugire nĩ kĩ nyonekaga no ũranyita ngwĩre, it is inflammation of the mucosa lining yaku ya nda ĩrĩa ĩratuĩka irritated. So the moment kwagĩa na inflammation, tondũ kũrĩa nĩ kũimbire rĩ, thĩinĩ wa nda kana gut nĩ kũrĩ na good hormones iria iteithagĩrĩria mwĩrĩ, na nĩyo hormone ĩrĩa one ĩteithagĩrĩria we ũkaigua kũhũta, ũkaigua ĩ na nĩ ngũrũma kanyamũ, na nĩyo tũmĩtaga ghrelin hormone. Number two, he ĩngĩ tũmĩtaga leptin hormone. Leptin hormone nĩyo ĩrehaga kĩndũ tũmĩtaga satiety, kũhũna. Nĩ ndaigua nĩ ndarĩa, nĩ nda Ndahũna. No ĩno tũramĩta ghrelin, wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Ĩyo nĩyo ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo hunger pang, nĩ ndaigua kũhũta. Kũhũ ĩ ndaigua nĩ ngwenda kũrũma kĩndũ. No tuga wĩna kĩndũ tũragĩta chronic gastritis, kumaanisha there is a chronic inflammation, kumaanisha he kĩndũ kĩretwo dysregulation ya nyamũ ĩno tũramĩca hormones. Ngũrie kĩndũ kĩmwe na ngũrie atumia: the moment ũrakora kahinda gaku nĩ kararũga rĩ, wa thibitarĩ ndagĩtarĩ akwĩraga wĩna kĩ? Hormonal imbalance. Same will happen in the stomach. If ĩno inflammation yũkire haha rĩ, hormones iria mwĩrĩ nda yaku ĩra produce kana ĩraruta rĩ, they will be impaired, kũmaanisha ndĩkũruta wĩra ũrĩa. So what happen rĩ, nĩyo ĩrehaga the fourth complication ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ makagĩa cukari, nĩyo tũmĩtaga Insulin resistance. Let me tell you, the moment wera mũndũ ena insulin resistance, na the moment wagĩa insulin resistant, mũico ũcũngagĩrĩria diabetes. Resistance nĩ kuga nĩ nĩ ĩracanganyikĩrwo. Rĩu ndĩrahota kũruta wĩra wayo. Nĩwe nĩkĩ gĩthire na mbere? The moment wagĩa insulin resistance, heana example, ĩkorwo ĩhana ma ĩkorwo ĩthiĩte maandamano, kũgĩa maandamano. Thirikari no nginya Haya, by ĩthikĩrĩrie. the way, nĩwe mwĩrĩ nĩ ũgĩa maandamano. Ĩĩ, nĩ Ũkambia kuga it is not right, gũtirathiĩ wega. Ĩĩ, akauga atĩrĩrĩ, haki yetu. Na do you know what happened, eh? The more minute go Nairobi, harĩa Jivanjee, na hatirĩ handũ hakoragwo affected tondũ no marĩgera hau, nĩwe Central ĩ hau haitũ rũgongo. Rĩu tũmenya no nginya tũrĩrĩa tear gas. Nĩ ndauga nĩkĩ? Number one, the moment kwĩ maandamano, ndenda njoke nguonie ũrĩa ĩno ndĩramĩta insulin ĩheana ta kũgĩire maandamano. Number one, the moment kwagĩa maandamano rĩ, ithuothe gũtirĩ mũndũ athiaga Nairobi. Ũimaginagia gũkora bara ĩhinge. Na no ũgererwo ngero. Ona andũ arĩa magũkaga rĩ, maigua Nairobi korwo nĩ maretigĩra maĩ rĩ, maigue maĩ nĩ mathiĩ na gũkũ kĩanda Nairobi, ũrakora gũtirĩ na na ũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ flow. So nduka nyingĩ nĩ ikũhingwo. Koguo ndĩrenda gũkũhe example, we he kanyamũ kwendaga Nairobi, ũkora tondũ nĩ kũhinge, ke ndume rider. Rider ndagũthiĩ tondũ nĩ arenda kũgũra kanyamũ kau. Akora andũ a makona rungu, tugire kwĩna maandama, kwĩna aya makona rungu, makamenya aya ũyũ wa ũyũ kwaca wa nduthi, aya nĩo makoragwo ĩndĩ andũ a nduthi nĩo meragwo, nĩo makoma metagwo nĩo kĩ nĩ ihana thugs, ũrĩa makoragwo makĩoneka nĩo makoragwo makĩandamana kũrehe maũndũ, na kana angĩ nĩ mĩkora ũkahũrwo nyori ĩ. No kumbe we nĩ gũtũmwo gũtũmĩ nduma na ũru, ona we uma wĩra nĩguo warehe kĩrĩa ũkũrehagĩra karanja rĩ, ũrĩhwo kĩrĩa ũrarĩ. Ũyũ gĩthũkũmĩre andũ aku. Ndenda gũkuonia ũrĩa nĩkĩo ndakwĩra insulin ĩkũhana maandamano. Ghrelin hormone wĩra wayo nĩ kũ make sure nĩ ndahũta, because it communicates with the brain. But the moment wagĩa na impairment kana kũgĩa na kĩtagwo dysregulation, nĩ gũcoka thĩ ĩcokaga. So the moment yanyiha rĩ, ndũngĩhũta, ndũngĩigua wĩ mũhũtu, tondũ ndĩrahota gũtũma signal ndĩ mũhũtu, tondũ ĩ ĩ thĩ. What will happen? Nĩ nĩ mwĩrĩ ndũĩ. Ĩ, mwĩrĩ ndũĩ. Koguo no rĩthiĩ wĩre liver, we gũkũ gũtirĩ cukari, because for your body to function nĩ ĩranidi cukari. Na nĩkĩo tugaga the moment cukari waku wathi hypo, ona no ũgwe. Ũtarĩ naguo nĩ ũkũgwa. Na rĩu nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, the moment waga kũrĩa, tondũ ĩno ghrelin yacoka thĩ rĩ, what will happen? Ndũrarĩa, ona ũratinda, ona gwakinya hwaĩ-inĩ rĩ, ũraigua wĩ mũhũ. Ĩ, mũhũnu. No ti atĩ nĩ kũhũna, nĩ hormone ĩno ĩgĩrĩ na thĩna, ndĩrahota nĩragĩa na kĩtagwo miscommunication namwe nĩ gũtũmĩra brain gũkũ gũkũ kwĩna thĩna, but the cells nĩ irera liver, hapana, we leta hapa, tuko hapa, tunaumia. Nĩ liver wĩra wayo nĩ kĩ? No ĩrĩka kĩo ĩtagwo metabolism, koguo no release that glucagon, cukari ũcio, ĩkera we insulin. By the way, what is the function of insulin? Nĩ ndeng'erire, ndirĩ ndĩrera andũ insulin ĩthire maandamano. No ndirĩ ndĩramera wĩra wa insulin. Wĩra wa insulin rĩ, nĩyo ĩkorwo ĩkĩ regulate blood sugar thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo nĩmo matinga marĩa mathiaga warĩa rĩ, teo ũkuĩte ũramenyera atĩ juzi ngima nĩ sugar, na mũcere mũcere nĩ sugar. Nĩ sugar, ngano nĩ sugar. Ona matunda nĩ marĩ na cukari. Cukari warĩa rĩ, nĩ kũmathiaga excess ĩthiaga kũigwo kũ ĩndĩ teng'eragio ĩgatwarwo matinga macio ma kũgĩra na gũtwara, nĩmo insulin. Nĩkĩo tuga nĩyo ĩkorwo ĩkĩ regulate sugar levels. Koguo wĩra wayo no nginya nĩ hormone, is a hormone by itself. So what happened, the moment na ĩno we ndũrahũta, ĩkera nacio cells ikera-inĩ atĩ niĩ we tũikĩrie gũkũ nĩ kũmĩra tũromĩra, in fact we are dying nĩ kũhũta. Ĩka release glucagon, ĩkera atĩrĩrĩ insulin, we kũrĩa marauga kwĩna thĩna, ĩkamwĩra hapana, tuko sawa, tondũ ĩrĩa yetereire heo kĩrĩa ũrarĩa. Insulin no nginya we kĩrĩa ũrarĩa, no nĩ ũrarĩa hukuli, nona kuchanganyikiwa. Liver nĩ ya release kana ini nĩ rĩa release ĩno tũramĩta insulin, nĩ matinga marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra cells. Nacio cells icio nĩ ciambire gũ communicate kũ liver, gũkũ gũtirĩ tondũ ũrarĩa. So what will happen? The sugar level it will rise, tondũ already nĩ release kuma kĩ ini-inĩ. That moment tũngĩka gĩ test mĩtaga A1C, ĩgũkorwo ĩ igũrũ. Ũgũkorwo igũrũ, but we ndũrĩ ũranjia kũmenya. Ngũka conclude mũndũ ena cukari, aca, no nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma cukari wambate ĩ, na you are not diabetic. Ndikana wana thibitarĩ ũgathimwo cukari, makona cukari wĩ igũrũ, makũria we nĩ ũrĩ mũrimũ wa cukari? Aca, ndirĩ. Nĩguo kiugo kĩrĩa wacokia reason to nginya ũkorwo atĩ wĩna cukari, but there is a problem in the system ĩrĩa nacũngĩra cukari. Ũspike. Ũgĩka atĩa? Ũspike. Na nĩyo ndauga atĩrĩrĩ, ghrelin hormone wĩra wayo nĩ twauga nĩ the moment it's high, nĩyo cukari ũkaigua kũhutia, ũgetia kanyamũ, ta rĩngĩ rũcinĩ ũgetia kandathi na ca. Remember, indathi nĩ starch, so nĩ ĩna sugar, koguo nayo insulin ĩgatũma ndũthi woe. Rĩu nĩ ciaingĩrwo ministry yaku nĩ ĩna indo thiĩ ũgae. Ministry ĩna kĩndũ thi woe kĩhe kagĩna. No rĩrĩ, kũrĩa gĩtathira rĩ, nĩ kĩgĩire na rĩrĩ na wĩimbo, koguo ĩno ghrelin ĩraremwo nĩ kwambata, koguo ĩgakorwo ĩkĩ ĩ thĩ. Koguo the moment ĩ thĩ rĩ, ndũngĩigua kũhũta, no cells ciaku nĩ irasuffer. Irabata, Because njugaga mwĩrĩ witũ ũkoragwo ũhana rĩrĩ ĩnĩ project, because nĩ ũreciria ngoro nĩ ĩrapampu, nayo no ĩrenda cukari ũcio and other things. Nĩ ũrenda gũthiĩ, when you walk you need, you use energy, na cukari waku kũrĩa rĩ, ndũrarĩa, nayo cells ĩga communicate to the liver, hey, haha hena thĩna. Liver ndĩramenya, koguo no nginya ĩrĩ release. Ngũrie kĩũria, nĩguo mũndũ aruci weight rĩ, ĩnduonaga ndũrarĩa, nĩ wanjia kũnyihia kũrĩa, na nĩho ti kuga atĩ wanyihia kũrĩa rĩ, hena thĩna, no the stored fat iria ituĩkaga converted rĩ, nĩcio mwĩrĩ waku ĩkwambia kũrĩa, na the moment yanjia kũrĩa, ũkanjia kũ lose Kũ lose weight, yes. Ndenda kũheana the same example. So the moment waga kũrĩa rĩ, the stored one nĩwe kũririzwo nĩguo yũke ĩteithĩrĩrie kĩ cukari ũyũ ũroneka cells ndĩrĩ. Yakora insulin nĩyo yagĩrĩirwo gũtwarĩra cell rĩ, ĩkamwĩra aca, ndirĩ ndĩraheo nĩ information nĩ ghrelin, tondũ ndarĩ ararĩa. Inyuĩ kwa nini wewe unaniambia umerelease na wewe unaniambia sikuri? Nĩyo ngwĩra nĩ maandamano. Haima ba nĩ hagĩa mbara. Ĩtio ndĩrakwa maandamano ma insulin, tondũ nĩ ĩrachanganyikĩrwo. Ĩno nĩ ĩririsire, no na ũyũ aranjĩra tuko sawa huku, sisi hatuna njaa. Nayo cell nĩ ĩrauga hapana, tuko na njaa, tunaumia. So nĩ ũrona cukari naguo nĩ ũspikire wĩ igũrũ wĩ thakame-inĩ, no nao matinga maya tũrameta insulin matirahota gũtwarĩra the cell because it's miscommunication. Ĩyo nĩyo twamĩta ghrelin, ũrĩa ĩngĩcoka thĩ na ĩcũngĩrĩrie mũndũ over time na ndararĩa, over a period of time, mũico akore akĩgĩa kũ develop thĩna tũrawĩta wa cukari. He ĩngĩ tũmĩtaga leptin. Leptin hormone wĩra wayo nĩ ĩkũhea kĩndũ gĩtagwo kũhũna. Nimekula, nimeshiba, ndingĩrĩa excess. Ũkauga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ muma hũtu, na ici nĩ irio Nĩ irio mũrerorera. Mwatigana nacio ĩ. Nĩkĩ ta kwĩna tawa ũramũrĩka, ũkona gatathira nĩ gakinya rĩu kangĩkĩra gũtirĩ, no nĩ kũrĩ hormone ĩyo ĩthiaga ĩkera brain. Rĩu nĩ ũguo. Nĩ Tiga ũguo. kũrĩa. Hinga. Ona arĩa metaga gũkũ nja nĩ marĩaga mũno, ona angĩrĩa atĩ ona angiuga nĩ arĩa ngũkũ ng'ima He handũ mwĩrĩ akanina. ũkũmwĩra tiga. Ngũmwĩra ngũhe ya kerĩ, ũkuona ndakũrĩa, no nĩ akuaga na agũtuonagia ũrĩa ecunjaga na anine ngũkũ. But the thing nĩ atĩrĩrĩ, there is satiety. He handũ ũrĩkinya wĩke atĩa? Ũhone. For this ĩno nayo twamĩta leptin, nayo ĩngĩcũngĩrĩria ona cukari gũ spike kana kũgĩa na thĩna rĩ, nĩ atĩ the moment ĩno twamĩta gastritis, kũgĩa na chronic inflammation, nĩguo nĩ kũire na kũimba mũno, kĩrĩa ĩkaga nĩ kwambata yambataga. Nayo nĩ gũ spike spikaga leptin. The moment yambata rĩ, what will happen? Ĩrakwĩra wĩ mũhũnu, ndũrĩ mũhũtu, tondũ ĩyo nĩ ũiguaga nĩ wahũna, nawe nĩngĩ ũkauga atĩa? Nĩ ndahũta. The moment wĩ mũhũnu na ndũrĩte, we ndũrĩte no ũraigua kĩ? Ĩ mũhũnu. Na nĩkĩo tu another symptom ya andũ arĩa mena thĩna twĩtaga gastritis, kĩndũ twĩtaga abdominal fullness, kũigua wĩ mũ na ndũ ũrarĩa, we ũrarĩa tu nĩ tondũ nĩ ũrenda kũrĩa, no ti atĩ wĩna wĩna kĩ, wĩ mũhũtu. Na mũndũ akwa niĩ ndĩrarĩa tu o tũirio, no ti atĩ ndĩna ng'aragu, niĩ ndĩraigua. Ngũririe kĩũria handũ tuma arwaru rĩ, patient nĩ tigana tũrarĩrĩria wa mathĩna ma nda, mũrwaru wothe ũthiĩte kũmuona ũguo thibitarĩ rĩ, nĩkĩ tũmwĩra wĩ wĩringĩrĩrie kũrĩa kanyamũ kana uma wondi oka mũciĩ? Mũmwĩraga, mũmũbũcaga arĩe nĩkĩ na ti mwana? Nawe ndararĩa. Ũkamwĩra wĩ marũma kanyamũ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga agĩe appetite? Kĩu nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra, tondũ hena thĩna ũramũgia, ũratũma agĩe Agĩe appetite, ĩĩ. Kana akwa niĩ ndĩraigua ndĩ mũhũnu, niĩ ndĩraigua ndĩ mũhũtu. Why having this abdominal fullness? Ĩno tũramĩta leptin. The moment yathiĩ high, The moment yathi high nĩ kuga nĩ eka atĩa, ndĩyo nĩ yaigania, no we ndũrĩte. Na no the moment waga kũrĩa rĩ, ngwĩrire matinga maya magegete haha to metereire ũrĩe nĩguo mathi wĩra, makoe cukari ũrĩa. Kũmaanisha ona liver no ĩrĩheo wĩra, ci release. Na tũrarigwo tũra release nĩkĩ na ũrauga wĩ mũhũnu na ndũrĩte. Koguo nĩkĩ kĩromera the cells? So what will happen? The sugar will also spike. Ngwendaga gũkuonia ĩno inflammation ĩrathiĩ kũgĩka kĩndũ tagwo kũ dysregulate hormones cia nda, ikanja kũ misbehave, ikagĩa na miscommunication, mũico igacũngĩrĩria mũndũ ũyũ kũgĩa na thĩna tũrawĩta wa cukari. Wa cukari. Yes. Treatment tukĩrĩkagĩrĩria. Before tũkinye treatment rĩ, treatment ya mbere nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Thiĩ ũrorwo. No ndikũmera haha. Do you know what will happen? Andũ acio makũnja ndaigua waria macio nauga wĩna twi, ndũkĩnjĩre no ũnyandĩkĩre. Amba ũthimwo. Hatirĩ hingo mũndũ angĩmenya ena gastritis without test. Na test ĩrĩa mũno ĩruraga out gastritis nĩ ĩmwe tũmĩtaga endoscopy. Ndĩ kana nĩ wanaigua endoscopy? Ndanaigua endoscopy. So ndũngĩũka ngũrore ũguo Karanja ngwĩra wĩna gastritis, aca. No ũthimire. No nginya twĩke test ĩyo nĩguo ĩtũrurĩre out the diagnosis. So tũngiuga nĩ treatment rĩ, ona ni no ngorwo ngĩka kĩndũ ĩtagwo miss diagnosis. Diagnosis, tondũ ndĩrathikiria nĩ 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 gastritis. No ũratiriti mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo. Nĩ thĩna ũrĩa ũtarĩ kuo. Koguo thiĩ ũke tũrure out nĩ tuona wĩna gastritis, na kuma hau tũkamenya treatment. Na treatment number one nĩ ũgũkĩheo ndawa. Number two, nĩ tugire nĩ tũkwenda kũmenya is it acute or chronic, because also with these two types, it depend even period of treatment. Ndũngĩũka wĩna chronic tũkwĩra tũgũthondeka wiki ĩmwe one. Nĩ ũgũtĩki ihinda. Nĩ kuoya kahinda. Nĩ kuoya ndagĩtarĩ waku akĩkwĩra atĩ nĩ ũrĩũkaga review nĩguo tũkona ũrĩa ũrendere. Number three, treatment ya gatatũ nĩ diet. Haha nĩ ũkoraga patient nĩ aranjia gũcenjerio mĩrĩre. Nĩ acenjie. Number one, tugire nĩkĩ cause? Ũnyui wa njohi. Tigana nayo. Iga kanyamũ thĩ, mũndũ wa Ngai. Nyamũ ĩno nĩ gũkũrũnda. Na nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga atĩ arakuire nĩ akanĩtio njohi, kana ũtarĩ ũigua andũ makuĩte nĩ njohi? Ĩĩ, nĩ njiguĩte. Ona he hingo njĩrĩga kuona andumia makĩandama makauga njohi nĩ ĩragũithia kĩga, macini ndĩroya. Na korwo Karanja nĩ ĩragũithia macini rĩ, what is the damage ĩrĩa ĩreka thĩinĩ wa nda Mwĩrĩ, yaku? sure. Tigana gũkũ, tondũ no njũke nĩ nyuire excess, ona ndi ndĩ mũndũ ndacindĩ, I'm a man, ndingĩgĩa na erection. Iwa mũtumia nĩ marauga nĩ tũkwandamana tuwe mathĩgĩ. Niĩ ndiĩrega wĩra, niĩ kwatha niĩ nyotetio, niĩ ndakwĩra ndingĩeterera, acio me hinya mareterera. Rĩu rĩ, Njĩraga andũ manjũra beti ũkorwo wĩ mũhonoku. Ndĩ icio mũhonoku. mwere icio tũraria ũhoro wa indo igĩrĩ haha. Ĩ, maya nĩ maũndũ merĩ. He maũndũ ma thĩ na manga na ma Ngai, tondũ wa rĩrĩ Karanja, mũndũ athiĩ anyue na gũkũ nĩ ngũmũka ndĩmwarĩrie. Wa kerĩ, ngona mũndũ ũyũ nĩ andwara mweri no mene njĩrĩga kuona kahi tiga uga kahinda. Ĩĩ, nĩguo. Na mũtumia ona kahinda akĩrĩkia akorwo hana thitima kono ndenda maĩ ma gwĩka atĩa? Ũkĩnyotoke. Ngũrie ngũrie kĩũria, ũrĩ wona ngũkũ ĩna rugarĩ na ndĩrĩ matumbĩ? Ĩrutaga bunjo njũru mũno mũno. Mwĩkaga Mũno. atĩa nĩguo mũnine Nĩ rugarĩ? gwetha ĩ hĩndĩ ciethagwo ĩkarindwo maĩ-inĩ. Exactly, ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri eterere ngerinde atĩ tondũ nĩ ndaigua rĩu nĩ ndarĩkia kahinda ke ndĩthambe na maĩ mahehu? Ndũĩ tũra rũĩ. Ndũĩ tũra rũĩ. Koguo ora ndigũkũra kawathiĩte maithinga tũrarũĩ. Koguo he maũndũ mamwe rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũratũma signal, no ũyũ nake rĩ, ndarenda gũkwĩra ndawa. Ta rĩu ndaheana na kĩndũ andũ moĩ nĩ tũhĩtanĩtie na hatirĩ na thĩna, kana we wĩna gũkũ macohi-inĩ maku ũkaga thaa 6, ndĩrenda ũnjĩre mũtumia waku rĩ, tondũ nĩ ũmenyaga ndĩramba kwaria aya nini tu, ona arĩa makinyĩte mĩaka 50 nĩ mendaga ikeno ici, ona wa 60 nĩ we niĩ njĩraga andũ tiga nĩ mareganaga na ũrĩa ndĩmeraga, but that is the truth. Sex ĩthiraga mũndũ akua, either wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme. Kĩrĩa gĩtũmaga mĩaka yathi na atumia marege rĩ, nĩ mĩtugo ya athuri, tondũ To rĩngĩ nĩ akũigua kamũhiũ ka ũrĩa mũthuri areka atĩa, mũtumia akagĩa na kũnyira. Kagĩa na kinyiria. Ĩyo ĩgatũma ona nini akaigua nĩ aranjia gũkweherera. Ĩyo feelings cianyu cikagĩa na kĩndũ gĩtagwo disattachment. But mũtarĩ na issues rĩ, ona Kaende. kagana niĩ nĩ ngũkwambĩra. Cũcũ mũkũrũ. Atĩ cũcũ. Igana. Otoĩ kwĩragwo gĩcokagia gĩtina. No ngo gĩakwa nĩ ngo kĩa aitĩrĩrĩ. Nyonaga kĩo gĩgũrie. Andũ aya mendagia na trolley igwa ĩ, ũcagũraga kĩrĩkũ? Kĩa na thĩ. Tondũ nĩkĩo kĩna cukari Kana mũingĩ. kĩaha? Kĩa gatagatĩ-inĩ. Ona mũrĩo ũtakĩrĩ tũirĩtu tũtũ ũrona. Mũrũ wambagia mĩaka ĩno tũrĩ. Nĩ inyuĩ mwĩna ndeto. Hey! Arabu ũnjĩra atĩ ngweterere. Na njohi icio ciaku. Na njohi icio ciaku. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkuonia the same thing. Mũtumia ũcio na mĩaka 60 nawe mũthuri wĩna gũkũ njohi atĩ uga ah nĩ tũkũrire ona maũndũ maya nĩ make we nĩwe ũrenda kuonywo na ũrakũrio na ti gũkũra nĩ njohi ĩno yaku ĩrakũ affect ũkagĩa na libido. But me ndĩ mũtumia waku ndiranyua ũrenda niĩ ngĩe na which sexual satisfaction? Niĩ ke ngĩkwĩra tondũ niĩ ndĩ beti na niĩ anga nĩ ndĩ Nĩ wĩyũĩ. Ti ũguo we nĩwonaga nĩ ndĩ mwaki kaũndũ. Nĩ andũ matanjũĩ ndĩ out of the nĩ nja wa kamera. Ĩĩ. Ĩhĩ niĩ ndũkũnyua njohi. Andũ No tũkorirwo tũranyua ithuĩ na atumia. Niĩ njũkaga ngaria ta ndagĩtarĩ, ndiaragia ta pastor. Koguo menye andũ maragia hĩ maũndũ macio na Biblia nĩ niĩ ndũka Ũyũ ti pastor, thiĩ Sunday nĩ ũkahunjie nĩ arĩa pastor wanyu. mokaga gũ-comment atĩ hĩ hau ndanarĩ ta mũndũ ta kĩ Biblia niĩ haha hatirĩ andũ ũiguire ndauria John for God so loved the hatirĩ handũ ndĩrĩ ndĩragweta. Ĩĩ nĩguo nĩguo nĩguo. Ndĩraria ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa mwĩrĩ wendaga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndiranyua njohi. We nĩ ũranyua njohi Monday, Tuesday, wagũtha na mũno nĩ mokaga mũno Friday, Saturday. From Friday, Saturday and Sunday. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ mũthiaga na atumia anyu irabu? Tondũ korwo tu ithuothe tũthire irabu rĩ, Nĩ tũngĩra nĩ sawa, understandana. tũra understandana. Nĩ sawa tũkũ understandana. Kana we ona mũtumia rĩrĩa ũtarĩ ũrainũka thaa inya areciria kũrĩa ũrĩ nĩkũ? Ko ndũrehia. Hĩndĩ ĩyo mũciĩ ũra expect nĩ atĩa areka? Ndakona iko ararĩkĩtie kahinda. Ningĩ munyũka ũcio nani ngamenye kũrĩa ngũ. Na gũkũ nĩ. Nĩ tũrĩkĩrĩrie rĩu treatment rĩu tondũ So, treatment nĩ watũhe? Treatment tugire patient athiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ. Na rĩu inyuĩ kũrĩa kwanyu nĩ mũroraga andũ ũguo? Exactly, that's what we do. Tondũ ĩyo nĩyo area yakwa. Ngwĩra niĩ ndirana non communicable diseases. Nemo nĩyo GI, gastrointestinal system. Na tuga kĩndũ kĩa mbere, we cannot medicate you. Ũtarĩ Kana tũtingĩgũthondeka tũtekĩte ithimi. Test, yes. Let us do the test. Ehe. Let us understand what is the diagnosis. Let us understand the treatment. Eke tũtige ngwĩre kĩndũ kĩmwe na ngugĩra ndĩ kamera-inĩ. If andũ aingĩ ma korwo niĩ woka Karanja na ndĩna andũ ikũmi, assume ndĩna patient ikũmi me haha. Na ngona atĩrĩ ũngĩkauma endoscopy ndĩoya ndagĩka ĩmwe. Nĩoyaga mũndũ ũcio angĩkeigua nĩ akuoya ndagĩka cigana ũna hau gatanda-inĩ. Before koguo mũndũ ũcio angĩũka ũmũtũme athiĩ mbica eterere ekwo nĩ akuoya o ndagĩka 40 kana ithaa. Andũ aingĩ monaga andũ acio agĩgoka. Na tondũ niĩ ndĩrenda mbeca rĩ, koguo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya nĩ gastritis. So reke thondeke. Yes, no ngorwo ndĩramenya nĩyo. But still, nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ gastritis. Tondũ no ĩkorwo Kana nĩ tuge acute, atĩrĩrĩ, kana nĩ chronic. Kana nĩ ĩkinyĩra ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo cancer. Na nĩ wona he andũ angĩ mathiaga endoscopy, no ũkona harĩa mũico ndagĩtarĩ akauga nĩ meka kĩndũ gĩtagwo biopsy. Why the biopsy? Because nĩ mona something suspicious ĩrĩa marenda kũ rule out gũtirĩ na ka Na cancer. But initially amba kuona kwĩna gastritis. So nani ngoragwo njetereire rĩrĩ report ĩno ya biopsy ĩkauma nĩguo tũkorwo tũkĩmenya honestly the problem ĩrĩa tũra treat nĩ ĩmwe. Kana ĩkorwo na nĩtũrambĩtie nĩ example tũrauga turonete tarĩ gastritis. Later on after 1 week ĩrĩa biopsy report ĩgũka ĩrauga wĩna cancer. So nĩ twakũroria okorwo nĩ oncology. Tondũ rĩu we ndũrĩ wa gũkũ gwitũ, rĩu no nginya ũthiĩ wone njĩra ĩyo ĩngĩ. So no wega wambie kuona ndagĩtarĩ, nĩ akũhota gũkwĩra ũũ nĩguo tuona, na kana haha woka rĩ, ndona thĩna ũyũ niĩ ndithondekaga. Nĩ ndona thĩna, no You nĩ ũkwenda recommend. wone, we recommend. So mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ angĩenda gũkũkinyĩra, mũndũ angĩenda gũkuona? Ithuĩ tũkoragwo nĩ ngatho. Kĩu gĩtagwo gĩthomo kĩa nda. Ĩ, gĩthomo kĩu nĩ kĩritũ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you know, but the most interesting thing about the education nĩ atĩ nĩ ũndũ ũhetũkagĩra andũ. So na mũndũ wothe nĩ arabatiĩ gũthikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, mwĩrĩ waku tũgũiga, nĩ ũrabatara gũthikĩrĩria mwĩrĩ waku. Na tũcoka twangiri tũiga atĩrĩrĩ, ĩyo future twendaga gũthiĩ rĩ, nĩ mĩrĩ ĩno ĩgathiĩ, so you need to take care of your health. That's true. Na ithuĩ tũkoragwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue, ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jiva G Garden. Tũkoragwo tũkĩoneka nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, second floor, room 48. Tũkoragwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday. Koguo ũngĩũka thikũ ici 6 nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na ithuĩ kũrĩa gwitũ. Namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩ 0 7 2 4 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Wĩna namba ĩyo, aranĩria na ithuĩ. Yes. So thank you so much, daktari, for finding time. Asante. Nigetha maũndũ maya, gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno. Ũguo ndaiga nĩ ũrĩa ndaigire, this year you need to take ikara ũkĩroraga ũkĩroraga, tondũ rĩu rĩ wahota gwekora rĩngĩ rĩmwe mwĩrĩ waku nĩ ũthire extreme na nĩ ũndũ ũngĩagirĩrĩirie. Nĩ ũngĩagirĩrĩirie. Nĩ ũngĩagirĩrĩirie. So thank you for finding time gũka, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩaragia ngũrani ngũrani. Na ĩkorwo wĩ hau hena ũndũ ũtanathererwo nĩguo, ndagĩtarĩ nĩ atũhe namba yake hau, no mũrie kĩũria na waranĩrie nake hamwe nao, na angĩkorwo hena nĩ ũrabatara treatment yambĩrĩrie tene nĩ tene. Earlier, tuga the earlier the better. Yes. Thank you very much. Asante. Thank you for coming. Thank you so much. Asante sana, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuma na Daktari Betty Kariuki, ũrĩa wagĩrĩire gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gastritis, na twakorwo tukĩrora nginya ũrĩa ĩngĩrehe diabetes. Angĩkorwo ũraigua some of the signs, ũrabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ũgĩbangwo nĩ ũrora maũndũ macio mothe. And finally, tukĩrĩkĩrĩria, nĩ wega tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe makorwo me mega. Na noguo andũ metagwo Marvel Hill Safaris makwĩra nĩ wega gũbanga thabarĩ yaku, ĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ Mombatha, ĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ Dubai, ĩkorwo nĩ kwenda gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, rĩu wambie kwĩbanga oro kahora oro kahora nĩgetha wambie kũrĩha oro kahora. Twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet, kĩrĩa kĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩbanga. Angĩkorwo na bata nĩ ũkamenya gũthiĩ kũndũ ngũrani, ũkabanga kahora kahora, ũkambia kũrĩha oro kahora oro kahora nginya hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya ũgakorwo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha. Tũbangagĩra thabarĩ, kũrĩa ũgathiĩ, ũgahũthĩra transport ĩrĩkũ, angĩkorwo na bata tour guide, nĩgetha maũndũ maku makorwo macotetwo na njĩra njega. Hũra thimũ ĩyo ĩ hau 078 nĩgetha wambĩrĩrie kwĩbanga na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Murega, njĩtagwo David Ndugu, nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Tũramũrehera project ĩretwo Genesis Estate Project. Ona ingĩona ta waikara, Ngai no ũgoka. Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera wĩikaro, na warĩka wĩikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra. Atatũgĩrĩte rĩ, ĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha, ũke tũikare haha, ũke wake your retirement home, mũciĩ waku, wakĩre aciari aku na wĩikare na thayũ. Gũkũ rĩ nĩ kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited, kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere, gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ, kũndũ mũndũ angĩaka retirement home, mũndũ angĩakĩra aciari ake, na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, Kwĩna thukuru. Kwĩna thitima. Ũũ ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Constituency. Ĩni. Gũkũ nĩ kwanyu, nĩ kwa guka wanyu. Kwa choguo Kĩharo constituency. Ĩ, wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ĩno ya Fineland Properties Limited, 0768 88 99 23, ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ, onawe ũkorwo wĩ amwe a arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda Na gũkũ. tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara, no agoka. Asante. Mwetere no atanagĩũka rĩ, Ĩni. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.